tutwarane nawe kuma riu nginya ndia handa thaa ithatu cia rucine oria wothe ureka oria hari hothe uri oria kuhana ninjwe ndakwira Ngai ni mwega wi hau nyumba wi hau hare hothe raturaiga hindi ciothe na ndakwira hindi ciothe ukanjira Ngai ni mwega ndakwira na githungu God is good ngavinya ugacokia all the time na ndakwira all the time ndamenya ni wacokia God is good ona ngikora na githuri no gucokia Mungu ni mwema ukajira kila wakati na ndakwira kila wakati ukajira Mungu ni mwema umothe ni tariki 13 mweri uyu wa Dithemba ni kuga tujia kuingira mood-ine ya mathigũkũ thutha kũrĩa thigũkũ ya mũthenya wa ira ya Jamhuri Day rĩu kuma rĩu nginyagia kiumia gĩũkĩte tuko tukiharĩria nĩ ũndũ wa thigũkũ ya Christmas ũndũ na kũruga mwaka na gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩonana na arata aitũ na andũ aitũ a nyũmba arĩa megũkorwo magĩtũcerera hĩndĩ ĩno ya mathigũkũ maya ma Christmas na mwaka mwerũ nĩ tũrakwendithĩria o harĩa hothe ũrĩ ihinda rĩega hĩndĩ ĩno ya thigũkũ nĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na tũgũkorwo na Harũni Maina tũkĩmuramura ngathĩti thaa rĩa thaa 1:30 na nuthu no ndĩ na ageni ngureheire uko thini wa studio muthenya wa umuthi ya thaa imwe hindi ya ndereti ya kiuteti tukorwo tukire na mutongoria wa aria aige bunge-ini ya kuria kundu gwitwo Murang'a egwitwo Morris Thuku nowe MCA wa Kiru Ward kuria mwena wa Mathioya na nowe mutongoria wa aria aige thini wa bunge no ya Murang'a koguo tukireria maundu megie uhoro wa utongoria na uteti kuma kuria mwena wa Murang'a thutha tukona muthuri wetagwo Benjamin Njenga uni mutaramu wa maundu megie uhoro wa urimi na gukorwo agithomithia uria tungithondeka mbeca nyingi uria kungihotekeka na kiria kinini twinakio thutha wa gutarwo maundu megie uhoro wa urimi makiria urimi wa mimera koguo tukona Benjamin Njenga uria ni agronomist wa kuma kuria kwa ajiraga andu ingi mamwita Apollo tukorwo nake ithaa ria thaa imwe na thaa igĩrĩ na nuthu tukirora maundu macio megie uhoro wa kugacirithia urimi witu no reke nyambe ngwira uria ngathĩti cirauga na ngomire na ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya Daily muthenya wa hwaini arathire hwaini kĩgomanokia ma mire tuhotwo ona andu amwe marokaga kwa mama Aida Odinga o rucini mundu akaroka akaria rucini akaria cia rucini akaria irio cia ranji na agacoka akaria sapa riu nio maramũnyũrũria makinyũrũragia mama Aida makianjagia kuga ati ngumo ya Raila Odinga mwena wa kuria Nyanza ni rathie na mbere na guthira andu kugwo mwena ucio wa Azimio ngathĩti iratwira kwina gathina kidogo na ni kunyitanu macio ni ngoko kumenyithia tukimuramura ngathĩti nene ni ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya The Standard nayo iratwira uhoro wa thikũ 90 cia utongoria wa Ruto kuma rĩrĩa oire matamu ma utongoria gũkũ bũrũri-inĩ thikũ 90 nĩ thirũ nĩ mĩeri 3 na nĩ ngathĩti nageri gũtwĩra nĩ maũndũ marĩkũ hiangĩrwo ahotanĩte namo na nĩ marĩkũ mangĩkorwo mahotomete kidogo koguo macio mothe tuko tukikumenyithia hĩndĩ ya kumuramura ngathĩti ya kana ngathĩti cierĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũratika nĩ gũkorwo na mĩario gatagatĩ ka Kenya na bũrũri wa Amerika ĩgiĩ ũhoro wa irio cia GMO maundu macio mangĩ no tukwirwo uhoro wa hena ibuku rirathi na mbere na kwandikwo riratwira uhoro wa uria thirikari ya Mũngeretha ya hahamire ikiuraga na ikihinyĩrĩria a Kenya thirikari ya Mũngeretha ya mũkoroni cio tuko tukimenyithio kana tuko tukimuramura ngathĩti nundu cio ngene ati beji ya mwisho ya ngathĩti ino ya Standard ni uhoro wa bitika cia World Cup dikana bitika cia World Cup muthenya wa umuthi ni iraingira semi final no ngithie page 38 na 38 page 38 ni wega kuhutia kidogo page 38 ngathĩti ino ya The Standard ni kwina ngucanio ya semi final ya mbere kana semi final ya mbere igukorwo githakwo muthenya wa umuthi gatagati ga timu ya Croatia kana bũrũri wa Croatia na meko magithaka na Argentina na ngathĩti no kiria reka iratwira ati umuthi gugukorwo ari kahinda ka muthaki ogwitwo Messi agitongoria timu yake ya Argentina na muthaki ogwitwo Luka Modric uguo niguo guko kuhana muthenya wa umuthi thaa 4 cia utuku tigucani ya mbere ya semi final ya bitika cia World Cup igithakwo na utugudai kwira ni imwe na ni gatagati ka timu ya Croatia eheririe Brazil na yo Argentina ikiheria timu ya the Netherlands na igicoka Argentina igicoka kana ngucanio icio orikoretwo igithii kwa ihinda rĩrĩ timu ya Argentina ni yahotire kuta final ya muthenya wa Sunday koguo maundu ma mothe tuko tukikumenyithia thini wa ngucanio iria kana thini wa tukimuramura ngathĩti na ririkana tugoda kwira ni Messi na Modric mekorwo makirorwo matongoria timu cio thini wa bitika cia semi final ririkana mundu kuhota ngucanio yo umuthi ekwigatira tikiti wa final iria gathako muthenya wa Sunday icio tuko tukumenyithia thini wa hende ya kumuramura magathĩti reke nyambe nguthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩ ritwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na one thutha wa kahinda gatarĩ coho
Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke rĩu ngũthomere mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na toguo ndakwĩra rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto na mũnini wake Rigathi wa Gachagua nĩ maugĩte atĩ bũrũri ũrĩ mwerekera-inĩ mwega amu kuma maiyũkie wathani thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma bata ma ũthii wa na mbere. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mambura-inĩ ma Jamhuri, Ruto augĩte thirikari nĩ ĩrongoreirie gwaka ndemu nene 100 matũra-inĩ na gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 kũingata ng'aragu gatagatĩ-inĩ ga ciĩranĩro ingĩ. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Julius Karithi wa Munene nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Itigarĩte o thikũ 10 tu wathani wa President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua ringe thikũ 100 atongoria maigĩrĩire ũruti wao wa wĩra ratiri-inĩ, maumĩrĩra mao makĩonania atĩ nĩ maroretie bũrũri mwerekereinie mwega, ona thengia mwena wa mũng'ethanĩro gũkorwo ũgĩtetia thirikari nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro iria erĩire mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. And it is imperative that we have a clear plan, and I want to tell the people of Kenya, this high cost of living, we are tackling it in 3 phases. Number 1, our first agenda when we came into office is to ensure that we encourage farmers to access affordable fertilizer. Although we are facing several challenges, we'll offer you all the support to deliver to the people of Kenya as promised. Kugerera mĩcemanio ya mahinda kwa mahinda na ũrugũria wa tabarĩra itiganĩte ta waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, mũbango wa ũheani wa tani itanyihĩire 300,000 cia bataraitha ya thogora wa thĩ kũrĩ arĩmi, gĩthomo gatagatĩ-inĩ ka mangĩ nĩcio ihũthĩrĩtwo kũiga bũrũri kabirũ-inĩ. Our second agenda, and I have said this, is that we are going to import 10 million bags of different assorted types of food, including maize, so that we can close the gap. Itemi-inĩ rĩa kwĩtara na ng'aragu na ũcenjia wa rĩera, thirikari ĩthing'ĩrĩirie ũkinyanĩria wa kambĩini ya ũhandi wa mĩũngũrwa bilioni 15. Ministry ya marĩa matũrigicĩirie nĩ ya ũgitĩri kũgerera ũtongoria wa matũra ĩgĩteithĩrĩria hanene gũkinyanĩria itanya rĩrĩ. I want to ask other governors in other parts of Kenya to join us in this exercise of tree planting, because it is an exercise of our moment to manage the effects of climate change. O thirikari nĩ igĩte mũbango-inĩ tabarĩra ya waki wa ndemu nene 100 matũra-inĩ iria ikũra njeki umithio wa mĩgũnda. Let me also say, on the matter of ensuring that we have adequate food, our 4th item is to ensure that we transit from rain-fed agriculture to agriculture under irrigation. For Kenya, it marks a departure towards a great life ahead. Since 1964, when Kenya became a republic, we have come a long way. Mũira mwaka ũyũ wĩnĩkĩrĩre, President eranĩire gũkorwo kamĩtĩ ya gũthũrima mĩikarĩre na mĩrutĩre ya wĩra ya rũhonge rwa borithi, na ona mbeũ njĩthĩ kũgerera mũbango wa kazi mtaani nĩ makũgunĩka na wagĩrithia wa mũciĩ mũnene wa. And I want to thank the governor of Nairobi. We are going to be working with the county government of Nairobi in the greening of our city. And we have agreed with the governor that beginning January, we are going to hire 11,000 young people to create the army that will green our city, those that were working under the old program of Kazi Mtaani. Kuona thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kwarĩra mĩtaratara yothe ya gũteithĩrĩria bũrũri gũtacũkia ikinya rĩngĩ mbere, rĩu wagwetererwo nĩ gũkinyanĩra gwa ciĩranĩro ici ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, mũingĩ, atongoria ro hamwe na honge cia andũ kĩũmbe irĩ mũthingi wa marĩa merĩirwo. Ribotera iNooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Nĩ wega mũno Julius Karithi wa Munene. Thirikari ĩrĩ mwerekera-inĩ wa gũtigĩrĩra thirikari ĩhingĩtie kĩranĩro kĩrĩa. Because going forward, our fertilizer subsidy program is going to be dispensed on the internet, on e-voucher, so that we can eliminate brokers and eliminate cartels and ensure that targeted farmers have access to fertilizer. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ naruo nĩ rũtanyĩtwo kũnyorokio
riri thirikari iri na mubango wa gutambia waya cia muigana wa kilomita 10,000 cia gutambia internet matũra-inĩ. Our tech community is going to be the space for e-health, and therefore our universal health coverage is going to be provided on a digital backbone and ensure that all health records are made portable, courtesy of technology. President oho ni atariria unyitaniri uria kambuni cire ngumo ruhonge-ini rwa ukinyaniria uteithiriirie guthomithia ikundi tiganite cia Kenya niguo meyandike na madandure meke yao. I have spoken directly to Meta, the parent company of Facebook, WhatsApp and Instagram, to monetize content for our digital entrepreneurs that will exponentially multiply their incomes and create employment opportunities for others. Ni menyaga uria mundu agirirwo ku pitch biashara yaku, uria wagirirwo ku market biashara yaku. Ni hotete gutwara biashara yakwa online na ngahota ku market more gukira uria ndirahota ku market before. Uguteithagia ukuhingurira njira ku andu amatakui, and the good thing nayo ni ati gutire mundu tangihota gutumira Google. Thirikari iranire kwambiriria kuhura njeki ikundi na andu aria mari na tabarira cia uthunduri itemini ria kuiga bururi wa Kenya gikiro-ini kia mabururi maria matheremete kumana na kuhimbiria mitambo ya ukinyaniria. Today, Kenya has made a considerable progress in the tech race. We celebrate our young people who have continued to make us proud in this space. We encourage them to move with greater speed and dominate not only regionally but also globally, just as we have done in athletics. We're in a global economy powered by information, driven by knowledge. The young people in Sigalagala must not be prepared to compete with young people of Singore in Elgeyo Marakwet, but with young people of Singapore. Kuhimbiria uthunduri na ukinyaniria ni umwe wa miaka iria thirikari ugite iguteithiriria kwandandura miaka ya mawira na ikinya-ini ria mbere a Kenya milioni 1 nio maratanywo kugunika. Ngiribotera iNooro TV de kiharo-ini kia Nyayo county-ini ya Nairobi, njitagwo Gathoni wa Jehia. Nwega muno Gathoni wa Jehia ndu wa riboti iyo yaku. President Ruto ni oritie ateti aria marera muingi woe ngombo cia kigina kia Hustler no wage guciriha matige kuhitithia na gute muingi. Akiari iguru ria kigina giki hindi ya mambura ma Jamhuri, President Ruto origete ateti aria maramenereria Hustler Fund mari no hoti wa gukomba mbeca nyingi mabengi-ini na riu marenda huri biashara nini mage kugeteithika uria o magiteithika. Ataririe ati gukinyagia kana gukinyeria muthenya wa ira ciringi bilioni 7 na milioni 500 ni cirakombetwo na bilioni 1 na milioni 100 ni ciracoketio ni aria marakombete. Kenyans borrowing on this platform, they have not been derailed by the rhetoric of those who are against the Hustler Fund. Let me say for the record and ask fellow leaders, my good friends, you are borrowing your mortgage at 3%. You have the capacity to borrow from your bank at 14%. Why do you want to derail the hustlers who today are suffering from shylocks and from predatory lenders, and they are being charged 360%? And you're telling them not to pay money given to them at 8% so that they can go back and pay at 360%. Be humane, be kind. Please allow the people borrowing on the Hustler Fund and also enjoy low interest rates the way you and your families are enjoying. It has provided a platform for millions of Kenyans who have been looking for an opportunity to save. Na nigora tabeti kile tukishokera ni gomenyithia cigie uhoro wa kumbwo gwa gikundi kieru kia mbiraru kioikaine ta 23rd Mechanized Infantry Battalion. Cio tukumenyithia wega ni masewadia wa murithi twacokereria reke tabeti ikirie.
I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robai was doing is a form of a healing process. Dinema cia kugegania. Kairetu. Niĩ nĩ ndamũrehera methi gwitũ. Eni. Rwĩmbo rũcamu. Ukamenya Nĩtũkũngũĩre mambura maya tũtekũhinga o gũkũ kwa iNooro TV. Mbĩtĩka cia World Cup nĩ icokereirie na mũrurumo mwerũ. Rita rĩrĩ timu 32 ikĩũmbũra mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩtwĩthagathagĩte o kũigana gũgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya iNooro TV. Tũkũihũrĩre gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa iNooro TV, Citizen Digital na View Sasa. Wega muno nĩndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 59 ya mũthĩ wa Jamhuri kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Gĩkundi kĩerũ kĩa mbirarũ kĩrĩa kĩũĩkaine ta 23rd Mechanized Infantry Battalion nĩkĩhetwo bendera ya kuonania kĩrĩ na wĩyathi wa gũthondeka kambĩ na gũtabania mĩhang'o ya ũgitĩri wa mbirarũ gĩtekuoya mwerekera kuma cikaro nene kana gĩtekuoya cikaro nene kuma kũrĩ mbirarũ. Kĩgongona kana igongona rĩa gĩkundi kĩa battalion kũheo bendera rĩkoragwo rĩrĩa mwanya kuona president nĩwe ũheanaga bendera ĩno kũrĩ gĩkundi gĩkĩ na bendera ĩngĩũra rungu rwa wathani wayo gĩkundi gĩkĩ no gũbunjwo gĩbunjagwo. Ũhoro tũrahe nĩ marĩkĩtwo wa mohoro gwĩtwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 59 ya wĩyathi igĩcunjĩ kĩnene kĩamo kĩgemerio nĩ mbirarũ cia maĩ-inĩ cia thĩ nyũmũ na cia rĩera-inĩ igongona-inĩ rĩao rĩa mwanya rĩa kũnengera battalion ya 23 bendera, battalion ĩrĩa yũĩkaine ta 23rd Mechanized Infantry Battalion. Battalion ĩno njerũ ĩthondeketwo nĩ mbirarũ irarutagĩra wĩra kũndũ gũtiganĩte iria ciũbĩgĩrĩire barĩ kũbũrana na itoi bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Mbirarũ gĩkĩro kĩa meja mathaĩte bendera ĩno njerũ o ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya mbirarũ na njĩra ya mwanya makamĩnengereria president nake agacioerera ĩmwe kwa ĩmwe akanengera abithaa mwathĩrĩre wa battalion ya 23 ũrĩa ũrĩmĩkuaga. Mĩbang'o-inĩ ya ũgitĩri bũrũri-inĩ ona kana nja wa bũrũri bendera ici igĩrĩ cia mbirarũ na ya gĩkundi gĩkĩ nĩcio itongoragia mbirarũ ikĩbeo gĩtĩo kĩa mwanya. Mambura maya ma battalion kũbeo bendera rĩrĩ norĩo ibinda rĩa rwĩmbo rwa bũrũri rũinagwo maita mathatũ maobithaa makĩthiaga gũkũ bendera ici ikĩthiũrũrũkio gatagatĩ-inĩ ka mbirarũ na bĩndĩ ĩno anene ma mbirarũ nomo makoragwo na rũtha rwa kũmĩbũrĩra tharuti rĩrĩa yabĩtũkio mbere yao makĩthoitha gũkũ magĩtukania makinya ma kũbiũba na makũthiĩ kabora mbirarũ makabĩtũkia bendera ĩno mbere ya president ũrĩa nĩwe mũtongoria na mũrũgamĩrĩri wa mbirarũ. Mbirarũ cia rĩera-inĩ ikagĩa na mweke wa kuonania ũtaaramu wao, ndogo njerũ ĩkĩonania atĩ rĩera-inĩ kũrĩ thayũ.
Battalion ya 23 ĩrĩa yũbĩgĩrĩire mwena-inĩ wa kũbũrana na itoi ĩkĩebera kĩbaro-inĩ kĩa Nyayo rĩu ĩthiĩte ĩrĩ na wĩyathi wa gũtabanagia mĩbango ya mbirarũ kambĩ-inĩ yao ĩtekwĩbocia ciikaro nene cia mbirarũ o tiga rĩrĩa gwakorwo na watho wa mwanya na kambĩ yao ĩrĩkoragwo mwena wa Marsabit. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Na riboti ya mundu gwitwo Masewadia wa Mũrĩithi niyo ya tutirira mohoro maitũ na njĩra nguhĩ na mohoro mangĩ nĩ wona cia thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩu wona rĩa kũhe Federa gĩkundi kĩerũ nĩrĩo rĩtagwo na gĩthũngũ Trooping of Colors. Koguo mũndũ agĩakũria Trooping of Color agaukamwĩra nĩ ũramenyera Trooping of Color nĩ gĩkundi kũmbwo na gĩkaheo wĩyathi wakĩo gĩtegweterera kana kwĩhocia o toguo twatarĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Masewadia wa Mũrĩithi. O harĩa hothe ũrĩ, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya iNooro rũcinĩ. Kahinda gatarĩ cono tũkorwo tũkĩmuramũra ngathĩti na tũkona Harun Marenge wa Kabirũ na nyina wa Irimũ Geithĩkai mũno mwĩ harĩa Solai, mũndũ gwĩtwo Bishop Edward Mwai wa Jesus Wino na Geithĩka ndona mĩtambo-inĩ, ithe na nyina wa Muthoni mwĩ kũrĩa Kilele Mall Geithĩkai mũno harĩa Keno, ũcio nĩ ithe wa nyina wa Muthoni Geithĩkai. Bidani wake Unity ona Geithĩka na Njoka Gĩthũngũri Dairies mũndũ gwĩtwo Mũciri wa harĩa Ahandi Geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Stefano Mũkũrinũ Geithĩka mũno wĩ harĩa Ngogoyo. Nĩ ndakena mũno nĩ kuona ndũmĩrĩri cia nyire mũrathi na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio. Mũndũ gwĩtwo Geithĩka na warahũre Dr. Gachara na Nyũtũ Chairman, ũyũ nĩ Keva Mũini Geithĩka mũno. Keva Mũini wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kamwangi. Mũndũ gwĩtwo Uraiga Ngai nĩ mwega ũno wa Ndura, mũndũ gwĩtwo Mrs Maringa Geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Uraiga Geithĩrio andũ othe a Karura na atwarithia a nduthi a Karura na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ndenderũ. Nĩ mũndũ ũranjĩra rĩtwa rĩake etagwo Karenge. Marimu Weston ona Geithĩkĩra oho na mũndũ ngĩhandĩra nake njĩretagwo Meja Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbĩro Tetũ Nyĩrĩ na ngeithĩria andũ othe a Tetũ mũtongoretio mũndũ gwĩtwo wa Ndeto na wona mũthuri gwĩtwo Alex Gathi wa Tanelop ona mũgeithĩrie oro hau. Mũndũ gwĩtwo MC Gacuhe Butini ũranjĩra gũgeithĩria Sir Alex Shop Kĩrwara na Nyonyoi Shomo Oboi Shomo na ũranjĩra wako tuned, ũcio nĩ ũranjĩra nĩ mũthe. Ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo MC Gacuhe Butini, ũcio nĩ wa gũkũ gwitũ kwa iNooro TV. Haya, ingĩthiĩ hara Facebook nĩ nguona mũndũ gwĩtwo Tony Mwaskamu nĩ Geithĩka mũno, ũregatwe hamwe mũno. Mũndũ gwĩtwo Samuel Maina Mataiga wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Outer Ring Road Geithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Kawara the Woodpecker ndakwona ũrĩa ũrauga ũranjĩra wĩ K Road na mĩtambo-inĩ mũngai wakĩro kũndũ kĩgeithĩka wĩ harĩa Matangi Mũrera. Kogi wa Nyakahũra Geithĩka mũno wĩ Yego Kange Mageithĩka. Mũndũ gwĩtwo Shiroka Mam wĩ kũrĩa Ruiru Dani Geithĩka mũno. Mwangi Nyamaza Anthony Ngoge Nancy Njoroge na Edu Najira kũrĩa ũrĩ Paris wa Rũgũrũ Geithĩka mũno. Ũcio nĩ mwarimũ Mr Kagiri Geithĩka mũno na ũngeithĩria arĩa othe mwathomithagia nao kuma kũrĩa thukuru wa Gemo Primary School. Mũndũ gwĩtwo Geithĩka mũno nĩ ndakuona ndigũtinda ngĩcokera yaku rĩngĩ nĩ kũrĩ kĩrĩa ndĩrarĩkĩria nĩgetha tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Nĩ mũndũ gwĩtwo Charles Mwangi wa Gateru ũranjĩra Mungu ni mwema na sifa na utukufu ni zake Mwenyezi Mungu, amina amina. Oe kũndũ gwĩtagwo Skyville Geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Charles Mwangi wa Gateru. Reke nginye hau ngeithi nĩgetha tũcokererie twĩharie gũcokereria ngathĩti-inĩ na tũgũcokereria ngathĩti-inĩ twĩna mũndũ gwĩtwo Harun Njoroge wa Maina. Harĩa hothe ũrĩ karibu sana na ngwĩre rĩngĩ good morning. Ndamenya nĩ mahinda ma thigũkũ koguo tũrathiĩ tũregeretie maũndũ, koguo o harĩa hothe ũrĩ thiĩ na mbere na gũkenerera kĩhinda gĩkĩ kĩa Dithemba. Nĩ tũrakuhĩrĩria thigũkũ na ngakwendera mahinda mega we na family yaku. Nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Wĩbangĩte atĩa mahinda-inĩ maya ma mambura? Merry Christmas! Reke tũkũige mũbango-inĩ mũkinyanĩru. Mahuti harĩa ho. Tũkũharĩirie iruga rĩa mwanya thĩinĩ wa irio to gĩtheri. Tũkaruga irio bacĩrĩre. Tũgereki twa ciana. Thinema cia kũgegania. Kairĩtu. Niĩ nĩ ndamũrehera mĩthi gwitũ. Eni! Rwĩmbo rũcamu. Ũkamenya atĩ nĩtũkũngũĩre mambura maya tũtekwĩhinga o gũkũ kwa iNooro TV. Schoolflix Data Pass is back.
Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. No ithondekire turo waku wa thutha na wanjerwa ciaku na kuigurira property thiini wa The Great Oasis Gardens na Nyuki kana thiini wa migunda o yothe ya Optiven umuthi. Pata ploti chap chap na Optiven na wigwatire thayu wa meciria muikarire muhoreru na gikeno kia ngoro. Ajia thabari ya kuigwatira ngundu na ciringi 149 na tukuhe 3000 shillings cashback umuthi. Tuhurire thimu kwitukira 0790 300 300. Pata ploti chap chap na Optiven. GDC Sacco Society Limited nimara kunyitogeni kiruguri-ini kia foundation yao Githunguri Dairy and Community Foundation. GDC Sacco yorotete kunyitithania muingi niguo mahote kuingatokia kwagirithia miikarire ya aria gomerane thina, kwagirithia githomo, kugacirithia utheru wa hinya uria tuhuthagira, kwagirithia ruciaro rwa ng'ombe cia iria na kurimira taranda hari mbeu njithi. Kirugorio giki gikahanika Jumaa tariki 16 Disemba mwaka uyu thenya cia rucini Githunguri Stadium. GDC Sacco Society Limited, pamoja twaweza. Beteka cia World Cup nicokererie na mururumo mweru. Ritarere timu 32 ikiumbura mberi weru-ini wa bururi wa Qatar. Nitwithagathagiite o kuigana guguthathaurira beteka ici imwe kwa imwe o mwambiririo nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia miaraho. Mwambiriria tariki 1 wa 11 nginyagia tariki 20 wa Disemba. Tukinyukanie ikinya gwa ikinya imwe kwa imwe ceceni-ini ya iNooro. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022. Mbĩtĩka cia World Cup ũkĩreherwo nĩ NCBA. NCBA. Go for it. Who is Diana? I'm the firstborn in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development. Hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. This one. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana qua ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Umenye, twi college tutiriaranagiria, ona twi nja ya ofici ndukananjaririe. Nwanyita. Ni turi na aciari mareciria ciana ciao ni imomoyo. Ona haria utamurutite ri, thi ni kumuruta. Ndiroi maundu maya ati we no wanyitetwo thutha wa kumenya nie nikiondoka. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial *334# to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Ewe newe ngirithano thukuma na indo rigana atia we ndiakwira na itinga igana riu kari u mwathani ni gutukanio na wendo kingoro gitihotanaga we ndicowe oira ukuruta ndenda no kuria matumbĩ na snacks managi tukaiuriririo uguo ni tugabundurukia shaitani mwathani angi magacokerera kanitha ukinderie kwa Ngai na maguru mere ground ikire sawa uteti naguo ukarika kamango we misi igatiganirio mambo ya siasa staki tena campaign ke staki misi ni ndogo akine o muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini o guku kwa iNooro TV.
nä wega må no nä å ndå wa gå thiä na mbere gå ikarania na ithuä nä gakinya kahinda ga kå muramura magathäti na thä inä wa studio twä na our very own Haron Njoroge Maina, my namesake. Na ngakena må no kwä ragwo atä rä rä nä wega må no ngä ona kå ndå kå rarokwo nä kwega korwo ha nä horu ndå ngä roka na nä kwanza gå kä ra kå u nä ngwä raga nä kå rä kamatatizo kidogo nä ngeragia kwaria na å tongoria å rä a wothe wä gå kå andå a rå cinä tå kaheo kä ndå gä tagwo no nginya hau nä habatiä ti kawaida budget ino ĩngĩ gĩthondekwo rĩ no nginya andũ maririkanwo ũrua Joan ahota kũgerera hau ĩhĩa atĩ andũ acio nĩ marute wĩra no Joan we nĩ atetagĩra jeshi ha nĩ tũingĩre ngathĩti ya Nation no weekend yakwĩra hana gatia ikoretwo ĩrĩ njega ona gũtuĩka tũrakĩrĩ ona haha ikoretwo ĩrĩ njega nĩ tũkona bũrũri mambura ũrĩa marakĩrĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ macenjetie mĩrutĩre-inĩ wa wĩra wa thirikari na tugagicokeria Ngai ngatho tondu nĩ gũkoretwo gũkiura kuma mweri wa 11 na ngwĩciria rĩu menye mũndũ ahandire kĩrũnyeni harĩa nĩguo gũthigua materere ona managu nĩ mameru mũndũ ahandire nginya twaru hau ũguo rĩ rĩu atigĩtie mweri ũmwe actually ona mboco nĩ cianjĩtie kũruta mahũa so andũ nĩ matake advantage ya mbura ĩno ona okorwo ĩratuĩka ti ndaihu rĩ ndĩkura mũno rĩ ndũĩ no mũndũ no ekũruta kanyamũ hau mũgũnda nĩ ũndũ wa mĩeri ĩrĩ ya riũa January na February na March kabisa rĩu ndacingire ngathĩti-inĩ ira nĩ ũrarũmĩrĩire mambura ma jamhuri na njĩra nene mũno na no ũrore hihi nĩ ũronire ũndũ ũtiganu ona tũraingĩra ngathĩti-inĩ kĩrĩa ndĩronire ũtiganu wa mambura macio na marĩa mangĩ tũkoretwo kuo nĩ theme atĩ mambura maya mararĩ na gĩtongoria kĩa maũndũ megiĩ technology ũhĩmbĩria wa technology na mĩtambo ya ũkinyanĩria ũndũ ũrĩa tũtonaga hau kabere ira tũrona tũtinona infantry battalion nĩ ndona twatarĩrio wega mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Macewadia ũhoro wa trooping of color nĩ andũ maramenya rĩu andũ nĩ maramenya trooping of color nĩkĩ rĩu kũneo bendera ndathime na bendera ĩyo ndũĩ rĩu kũrĩa marathire nayo tondũ kambĩ ĩyo yao ĩkoragwo kũrĩa Marsabit kũrĩa marathiĩ kũu magĩthiĩ nayo rĩ ĩrathire under lock and key ũguo nĩ kuga ĩkoragwo ĩkanyirĩtwo na ĩkarangĩrwo ĩandĩkĩirwo mũmbirarũ gĩkundi kĩu nĩ gĩathira tondũ nĩ kĩaga ũigĩrĩrĩki sawa tukĩingĩra ngathĩti-inĩ president nĩ araririe mũthenya wa ira araigire atĩrĩrĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ararongoreria mũno nĩ kũigithia thogora wa irio cirĩ ona goro mũndũ gwĩtwo Haron atĩ ũgakora thogora wa irio ndũrĩ ũragwagwo na nĩ kĩĩranĩro meranĩire atĩ makĩrĩkia president augĩte atĩrĩrĩ akĩrĩkia kũiga gĩkũnjo thĩ Bibilia thĩ akĩrĩkia kwĩhĩta nĩ thogora wa indo nĩ ũgakorwo wanjĩtie kũgwa no rĩu ndũrĩ ũragwa nginya ũmũthĩ na nĩ kaũndũ marakĩhũrwo nako nĩ mũng'ethanĩro na rĩu president irarauga atĩ kĩndũ kĩrĩa ũmareka nĩ gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na fertilizer ĩroka kuma mabũrũri ma nanja tani 300,000 nĩgetha gũteithĩrĩria nĩ ũkũririkana arĩmi kwa ihinda ta rĩa mĩaka 3 ngwena arĩmi nĩ makoretwo makiuga thogora wa ũrĩmi wĩna goro mũno na ũguo makaremwo kũrĩma na ũguo bũrũri ũkaga irio ũguo iria cioneka thogora ũgakorwo ũrĩ igũrũ na kũratuĩka no mekũrehe mĩhuko milioni 10 kana makonia milioni 10 ma mbembe nĩgetha matwarane na rĩrĩ na shortage ririkana gwatuĩkire atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya tũhũthagĩra makonia milioni 45 arĩmi aitũ magetha kĩrĩa maragetha kũratangetwo mekũgetha milioni 35 koguo nĩ gũkorwo na shortage kana deficit ya milioni 10 nacio maraiga nĩ mekũgĩra na nja nĩgetha gũkorwo atĩ gũtirĩ na shortage tondũ shortage nĩyo ĩrehaga thogora ũkambatĩra na mũtu ũkambatĩra na arĩmi nĩ makoretwo magĩteta mũno hau makoretwo makiuga thirikari yambe ĩreke magethe ĩgũre mbembe kuma kũrĩho ciathira thitoo cia arĩmi ciothe rĩ rĩu cigĩrwo ona noguo tondũ ici tũrerwo milioni 35 rĩ nĩ cia mwaka mũgima ti cia mũthenya ũmwe kwĩko nĩ milioni 35 tũkĩambe tũkire icio tũgĩkũhekereria tuona harĩa gũkorwo igũtũtwarĩte ngo ici ingĩ tigũkorwo cia kũrarĩ hĩndĩ ĩyo tũgũre no tiga nĩ wara wa ũingĩraga wa kĩwonjoria gũkũ bũrũri-inĩ ũgakora kũrĩ andũ marenda kũtua atĩ kwĩna ng'aragu nĩgetha marehe mbembe rĩ nĩ thirikari ndĩrutaga wĩra ta family atĩ ta rĩu mũciĩ ũrĩa niĩ ingĩka shopping ya gwakwa thirikari ĩikagia maitho harĩa kabere
ikona undu uroka noguo niguo ucio niguo igirĩrĩki wa thirikari ikona ni gukahutwo na riu thaa ici angikorwo niguo thogora wa irio wa mbembe wi muhuthu na kuu mabũrũri macio bũrũri urenda kugura mbembe ri riu no ni hindi ya kuguthukana kuu thoko irehe no riu thina ri hakorwo na andu mena wara wa wonjoria hai ungithi page 4 na 5 ni ratutariria gatwira atiriri maundu macio mothe megutigira na gutigira ati maundu mana mothe erire andu ni megukinyanira na aracoka rera andu mung'ethaniro atiriri he told opposition leaders to be civil and refrain from inciting the public. Ati andu mung'ethaniro ri marikana gwe kundu nginya marerite andu mutigacokie mutigaketia mwe mbeca cia hasla na mutigacokie maundu mangi maingi muno matiganite na makauga ati andu matingiiganira njera iria ciikuo bururi-ini uguo moya mbeca cia hasla no ndiraiguire tariu ira president akiuga ati mbeca cia hasla cioetwo ni andu milioni 12 na gukoyo ciringi bilioni 7 na iria yacoketio ni milioni 1 bilioni 1 na bilioni 1 na milioni 100 riu atongoria a mung'ethaniro ri muthenya wa kuria wa Jumatatu hetuku mathire kuria Kamkunji makira andu mutikarihe mwe mbeca icio na mutikarihe gutikuru mungitwaru ati gutiri mutigiganira njera mungiganira murinyo thero so riu niguo president arakimeraga ira aramera atiriri atongoria inyu mwathie kuoya mortgage ri kuria mortgage ni runi rwa ngari na nyumba itugo niguo kana ni rwa nyumba mortgage mortgage ni rwa nyumba ni rwa nyumba arameraga atiriri mwathie kuoya runi rwa nyumba kuria ri tondu muri atongoria ri muheagwo na kindu ta 3% na igathie na maruni macio mangire muoyaga matikiraga 14% gicunji gia 14 kia rates iria macokagia nacio riu arakimera atiriri hindiria andu aya hustlers aya maetagwo hustlers makombithagio ni kambuni ici ingi cia gukombithia ri marihagio na interest ya 360%. Riu inyu mutiraigua ni muragunika no nyi tondu already ni muteithikite mutirenda yangi na mateithike haria muteithike na riu umenye runi ruru rwa hasla rurariho na interest ya kindu ta 8 uguo hau uguo niguo riu nona between ithatu cia atongoria ithatu na 14 na 8 cia hasla nona hasla nao makiroretwo haya page 6 no uhoro cio wa jamhuri mabura ma jamhuri ratira kurai na andu aingi muno kurai na entertainment ira kurai na entertainment nyingi muno kiharo giki ratuika ni kia andu 30 na kurari na andu kiraihurite gikaihura ka it was full to the brim actually it was packed to the rafters kandi no yarikite report ino ri to Collins Omulo twarutaga nayo wira tukimurika maundu ma bunge ya kaunti ya Nairobi twacemanagia kuu turi ni ndi wa Radio Citizen aya nikanda ukomenya nikanda tuidogo muno njigaga utikona utigani wa mwandiki wa ngatheti na mwandiki wa utiri ngurani utigani wa no ati yahuthagira karamu nayo huthagira kanua wendo mugambo wake ndo wikaine no karamu gake niko wikaine na rito na karamu haya ugithi page 7 ningiri mwena wa Azimio ni ureko wariri niki kiratuma mutukirietire kiria kia mung'ethaniro ati mweke wa afisi ya mutongoria wa mung'ethaniro marauga ati Raila Odinga arauga atiriri mutongoria wa Azimio arauga ati ni wara kana ni kiriga kiraumana na thirikari ati gukorwo hindiria mendekithia maya ma guthondeka wabici ya mutongoria wa mung'ethaniro ri mari riboti ni ria yetagwo ya BBI iria yatongoragio ni president wa hau kabere Uhuru Kenyatta na Raila Odinga riu president wa riu William Ruto hindio munini wa president ri athiururukire bururi mugima akiugaga akiraga andu BBI no ni ya guthondeka iturwa cia itonga andu marie riu magakiuria atiriri niki kiratuma riu ningi President Ruto agaruruke kumana na murugamo wake wa hindio no twarina muthenya wa kiumia ri President William Ruto ari kuria Nyandarua haria hetagwo wa Njohi cukuru wa muthingi wetagwo wa Njohi kwa ngesho wa Wambui niko kwa ngesho niko kwa ngesho wa Mandaco na ndiatigitwo ni soso by the way pole sana riu president ari ku mbuge mundu ina gicigo kia u roro tondu tutige mataraniria na 47 yari ya women rep tondu cio ri ni affirmative action na kinaki no taru ngirora ri ni igana guthura ni 23 indi 29 thaici aria meko mathuritwo 29 kana kindu ta kiu uguo so you can imagine marabatara hakuhe aigana nigethe kinye third kindu kurabatara kindu 97 na nina baithe muno ukiringithania na iria irabatarania no ninyi ni ndigagwo atiriri kaundu kau tondu nyonaga
nyonaga tari riu ni tuonaga atumia matehokaga kuheo iturwa icio guteithiririo ati na watho ucio riu minister icio wa mai ri arari mubunge wa Kandara miaka krodirahetia 10 muheshimiwa Alice wa Homeri ndari ahuranira ndari auga atiriri ati nguikara haha njetherwo giti tondu ndi mutumia aingirire haria akihurana nakio na kinyagia akigia na uhotani ucio kuria Kipipiri kuina muheshimiwa witagwo Wanjiku wa Muhia araingirire akihurana na arume ni ndiyo na no ni kuheaga hinya wiho tariu na iturwa ici cia ambunge atumia ri ndui itire kigina kinene kigina kiao kia ngafu ni kinini muno ringithanitie na kia mubunge kia NGCDF riu tariu Wanjiku wa Muhia na kigina kinene uringithanitie na niona ni wa gicigo kia ubunge uringithanitie na Faith wa Irimu wa Gitau uria niwe woman rep wa Nyandarua tabikiririo ya kurero haha gender rule is now a matter of life and death because last time parliament was supposed to be dissolved na ni watho waheanitwo ni igoti. Chief Justice Martha Koome will soon ask the president the same. Therefore, will the president obey or disobey Chief Justice? Na ni kwajia kunyitana. Ni kwajia kunyitana. Kuna mathina maingi muno me bunge-ini no irokire ino ya 13 na no nginya president aria na andu ake. Riu ri nigetha ucenjie mutaratara ucio wa watho ri. Urabatara guthie referendum haya undu ucio ungi the president is proposing the implementation of the elusive gender rule through top up of 40 more women in the National Assembly and the Senate, as in the case in the county assemblies. Koguo gutiri kundu kuigananirie atumia na arume nginya Senate. Haya riu no igwa kora araiga atiriri ni araiga atiriri no gwikira top up ya 40 more women. Kurabatara guthukio atumia angi 40 no riu maguthukio ku mekunengerwo iturwa iriku tondu ciothe ikiri njihuru nigwa kora tikatiriri 290 ri ungeheria 29 ri megutigara kindu nigetha kinya 230 ri irabatara kindu 90 or something like that ona ni hekunyitana no riu kiuria ni riri gutire nafasi itigarite gutire mieke itigarite mieke yothe ni mihuru bunge ni njihuru bunge ni njihuru senate ni njihuru bunge cia county ni njihuru meguthukio you see ugemathukia ri the number goes high yes na ni gukira riu ndikio kuratuika atiriri arenda ndiga tarona nominations itarona aya the original 290 constituencies na riu mangitarona acio ri watho ugite atiriri bururi uri koragwo na icigo cia ubunge at any given time 290 na ni cihurite ni kuhuranira giturwa kia ubunge kia Mathioya correct marathukiria atumia nigetha magerie kuhinga ihoro riu ria 2/3. Anyway, how kiandari president ni athiete bururi wa America kuria gutongoria kigomano kana summit ya US African leaders kana thirikari ya America ni gucemania na atongoria agitaro-ini kia Africa na kimwe gia maundu maria meko makiariririo ri ni uhoro wa uria bururi wa Africa ungithondeka ungihota kwiyukiriria kuma na maroro ma ngaragu na maroro ma murimu wa COVID-19. Yes na manyitanire ni mekwariririo uhoro wa unyitaniri wa America na gituru kia Africa uhoro-ini wigie maundu ma wonjeria maundu ma ugitiri o hamwe na maundu ma uteti maria magikoragwo kuo ta mutugo na niwega kugweta atiriri ni rita ria keri Dr. Ruto kana president wa Kenya guthie kuria US as Kenya's president thutha mieri 3 ni athie ni riga kuo kuria ari kigomano kia 77 kiria gitagwo UNGA kana United Nations General Assembly. Tuthie page na kuri andu marauga atiriri Njoroge ati ungirora thirikari ya president Ruto na tuonire thirikari ya president Mwai Kibaki ari tari gatagati-ini uguo igakorwo ndirenderera mwena wa east na ndirathi mwena wa west ni arugamire gatagati hau gatagati no thirikari ya president Uhuru Kenyatta iyo yathire east fully China na guku east Asia igithie na kuigana kwa igana ikiurira west makiaga biacara na riu kuratuika nikio na ke president William Ruto thirikari yake imurikite mwena ucio to ni urona ni merega gucemania na atongoria kuria Ngeretha ni riu ningi ni otogo atariria riu ningi aracoka America rita ria keri thiini wa thiku 90 uguo ni kuonania thirikari yake ni iramurika mwena ucio muno ria tungire ngatheti ino tuthi page 10 ya ngatheti ya
Daily Nation na rukira kwanjiriria ri ni andu kurania Azimio yahotirwo niki Azimio yahoteirwo ha tondu kuratuika kwina kindu gitagwo kuorotana ati no rikana kinguru mwane nao hena kingetho na kingetho korio mwane nao hena kinguru ruri hena andu atatu mekorete gatagati-ini ka uhoro uyu wa no wa tumire tuhotwo na andu atatu haria gwetwo mundu gwetwo Professor Makau Mutua uyu ni tungimwita ariki ari spokesman wa presidential campaign secretary haya chief agent ari Kanchori Saitabao Kanchori mundu ngi uragwetwo haha ni minister wa ICT wa tene Joe Mucheru na mundu ngi utara ruwa yothe marorota mundu gwetwo Junet Mohamed marauga atiriri Junet Mohamed ri ati agiokire ere atongoria Azimio makiria Raila Odinga ati Junet Mohamed ari na gutu kwa Raila Odinga gutu na maitho na mauigui mothe ma Raila Odinga ati agiokire ungiathire ati Saitabao arauga ati ungiathire wire Raila Odinga niguo kuhana no muonie ginya no theri niguo kuhana nake Junet oke mwena uyu ungi na nduma amwire uyu niguo theri ati Raila Odinga athiaga mwena wa Junet riu makauga atiriri maundu maingi muno marona megwikika marona mategwikika mathia makera Raila Odinga no muisho wa uhoro uria Junet ariuka auga maundu macio a Saitabao mauga ni maheni Raila Odinga athikagiriria Junet riu gugaituika Junet ni umwe wa andu aria matwaririire Azimio mutondo-ini wa kura hiria tukoragwo ha tukimuramura ngatheti na Kamau ni tugeragia gutaura ciugo uria iragwetwo na makiria na githungu riu he mundu retwo Professor Makau Mutua he undu arataririo kuratuika atiri na hagwetetwo na githungu kirito no arikana kizungu kubwa kizungu mkuti in my book I have described him as deaf mute blind mouse that sees no evil hears no evil and says no evil and that is the kind of a guy he is ati Makau Mutua ari mundu utendaga kuona uru ndarenda kuigua uru ndarenda kuhutia uru ndarenda kwaria na ndarenda gwika atia kuga ati kana ni kurahitana kana kuhana atia we wira wake wari gukiraki maundu mathietu cigo icio ni cia mundu wetwo Kanchori I can describe it. You know, everything that went wrong, he was just brushing it aside. Exactly. Endaga maundu tu maikare uguo wauga ni kurathie uru wauga mwena ati we mutongoria wa Azimio wathie kwira Odinga ati mwena uri ungi wa William Ruto na UDA na Kenya Kwanza he kaundu mareka na nige gutunya kura wathie kuga uguo sai Mutua Makau Mutua orio ni Raila Odinga akiragaki maundu mari no mega maundu uguo ndendaga ngurutana na mundu he kaundu kage ke yumiri on his part, Mr. Kanchori also said that the coalition's agents in Mount Kenya region were induced by our competitors early on the voting day and told to go home. Ati ciama iria ciarĩ thĩinĩ wa Azimio iria ciarĩ cia kuma Mount Kenya agent kana arugamiriri acio nĩ marĩirio nĩ mũng'ethanĩro wa Azimio ũrĩa rĩu Kenya Kwanza UDA makigurwo na makirwo mathie mucie muthenya wa gũikia kura. Do you know what happened? In some cases the presiding officers would tell agents to go and have some meat. Mundu muheshimiwa aheshimiwa eri akuriro na ciama cia Azimio haria KICC githie riu ndathie ri ni undu wa gukiripoti guku ri ndathie hau ri gigietha andu aitu aria tukuhota kwaraniria ruthiomi rumwe ndonire mheshimiwa Kiaraho mheshimiwa Kwenya wa Lamu East etagwo Muthama majirire matiri kwanza riu ayeri anyandarwa majirire matiri mona kihitahitaniro no menye Kiaraho riri ni rita rĩa kĩrĩa gatatu niguo ajiri ndariona urugari woteti toria onirio ni UDA kuria Nyandarua all Kalau ajirire kinyagia ithabu ringi riekitwo ehotorire tu ni gukorwo na ground
gukorwo tu ni aramenyana na andu riu agakunyirwo kurathie kurathie ajirire ithabu riekitwo na rikarika kai Kenya kwanza ebangite atia we ni ebangite tondu andu acio ri mari na ihinda riothe ria kuhota kwarira na kwibanga ndiraiguire mheshimiwa ona mheshimiwa akionire akoretwo akiuga atiriri ati agent atariu arauga kundu gwitagwo Nyeri tetu akorwo cia uri ici ri 400 ikiaga mundu riu ati cia guthirwo mwena uyu ungi ati wera Raila ugekirwo 400 cia huru haya riu tuthie hau hangi handikitwo na blue nake mama Aida Odinga arauga atiriri andu maturaga mokage gwake rucini kuroka makaria makanywa cai rucini makaria raji macoka moka hwaini no muthia ohoro ni arata nio maramurumia no muthia ohoro ati ni macokire makimatiganiria kwanja hemwe wao uraiga atiriri riu ona ngumo ya Raila ni thiru riu no nginya twanjie gwicira tukuita wira na thirikari imagine marauga atiriri ati mama Aida Odinga arauga atiriri ati ni monete ukunyaniri munene muno meta family ya Raila Odinga ni monete ukunyaniri munene muno kuma kuri ateti aria megiritanagia nao hindi ya campaign na githurano thutha ucio ni monete ihinda iritu muno na akauga tona guku njatu nginya kwao mucie kuria gitaru-ini kiao kia mucie kia Nyanza marauga ni monete ukunyaniri muno munene muno marita family na no kanyitanite na gakangi uguo riu ni hindi ndirona ni kurania ciuria ni kahinda ga kurania ciuria what happened atiriri report-ini no Kennedy Muriithi na David Mwere marauga atiriri David Mwere ni tuonanaga nake bunge muno na Kennedy Muriithi no murata witu muno mwandiko mohoro ni wandikite rugano ruru marauga atiriri the chickens are coming home to roast on Azimio la Umoja One Kenya coalition loss in the presidential election. Kama gwajira kantu kwira gwatiri na gikuyu Mario tugi ni mokire Mario turi ni mokire nigwe kwero ukigwa coming home chicken coming home to roost ni kugatiriri Mario turi ni mekire atia ni mokire ni muheani uhoro ndakwira riu ni kuorotana riu nao niguo gugithia hindi ya githurano mukageria kurora murahoteirwo ha na aria angi nao makarora maramuhoteire ha riu inyu mugika ithabu ria kurika miahu iria yumbita kuria kiama-ini kia Jubilee nduthie kana ma no tukumenya aya ndendo thika tagate ka ngatheti iyo uguthie DN2 page 2 DN2 page 2 katune tulirikia nayo DN2 page 2 DN niko na page 2 DN niko na kindu gitagwo DN page 2 niko na thietu nigukwira wakinya delayed inheritance niko na no tuthiete wega ni ugikora agani nita tarakinya ho nogucia no nire DN2 le niko getagwo pairing SMEs soka thutha fiu DN2 dona tada hetuka DN2 hado soka thutha tu nigetha riri wone uri andu nikokoragwo na thina muingi muno gwakinyira uhoro wa ugai wa indo one hau the last will and testament ugakora atiriri muthuri nginya kumwatigite will ugatiga will no ugakora ringi mutumia arega kumisaina arega kumisaina no menye ndici itingigayo itingigayo na mwana itira need succession inene tondu hena will gutikona mathina maingi no ikorwo ni he andu mararegana nayo tatu turero uhoro wa mundu mwe kwina makisi maingi muno mama bilioni ma mbeca makomete fegi ni tondu wa andu o kwaga guthi kurikia maundu mau ma succession tondu wagiriria ikorwo muthuri ni atiga will mugithitange gikuo mugicaine maratathi mara makigire gucaine na mugerere mutaratara ucio nduikaraga hena will hata ikohe mundu rathie kuregana na uhoro ucio kana hata ngiimiria mundu uguga cira wa berugamio nigetha onake ekirwo part ya beneficiaries ni turona andu ama family manene muno ta family ya riri nona heritori rongerereka city tycoons nirora mundu ta John Meshoke Kanyotu Bioko Inage ona JM Kariuki ona kugi gukorwo na family icio cikona mathina mau ni
family ya Dickson Kihika Kimani, family ya Joseph Kamotho na family ya Matifa. Ni andu makoretwo na matigire indo nyingi muno. Nikio rona kwina gukoretwo na macira maingi muno megie family icio na megie horo wa gai wa indo. No kaingi koragwo ari andu kurega guthi gucaina, ringi muthuri akoretwo ni atigite tugucaria ataramu nigetha join ocira-ini uyu tondu ora kaingi wonaga mokaga mathiko ena gakari kanini kamurao kanini inyuĩ mukaigua kwagwetwo horo wa rugano kaigua mundu augiriria na kuthutha no mamurora ati kazi ni yanyu mutiramutheria no mugiika ikaranga mukaigua cira ki cira nindi kwira kariboti kariri gakuria Nyandarua hindi muthuri umwe ahurukire gugituika ari no tonga muingi muno Nyandarua kuria Kinangofu engineer ndunyu njeru guthi uguo na Naivasha gwituika ari na indo nyingi muno no riu gugituika ari na atumia ta 20 na riu umwe uria riu wa muthiari ari kairitu kanini riu andu acio matwaranire family icio anga muthuri ndenda family ya mbere anga ndenda gakinda matigire ndakwira andu acio magucanirie mwiri wa muthuri ucio aigirwo mocheri kwa ihinda ria wiki ta 3 uguo igire 3 onacio ndaikari ni kuri maikara na haria watuithaniirio cira wa gutuithaniirio igoti-ini ria engineer law courts watuithaniirio hwaini mbere ya andu maikurukite Naivasha igoti riria inene mangihota ku appeal mwiri ugikorwo urutitwo mochari no muthia kugiria mwiri urutwo mochari riu mwiri ukirutwo mochari ukirara mucii warara mucii aya makiuga ne maroke riu ari agree makiuga ne maroke tha igiriri mwiri wathikitwo thinacara na riu mwiri guthi kwa ngahoro ni wathira horo riu no muthire riu ni muri igoti mwiri ucio thikurio na riu ni haritoha kidogo ni haritoha ta riu ndirona riri ati family ya Koinange utonga wa ciringi bilioni 17 ucio ni utonga wa kaunti ta Murang'a nona kaunti ya Murang'a Nyeri na Nyandarua na gwiciria na Takirinyaga mbeca iria magayagirwo ni thirikari o mwaka matukanire mbeca icio ci handu itari cia gayo itari cia gayo 70 billion we kwire andu matigite nikio noigua andu aria tarona Kanyotu ri for Kanyotu orikane ari spy master ari munene wa ni na yes kan CID ari CID ri kurati katriri akwire 2008 haya 2008 ri niguo akwire na kurati katriri it has triggered a scramble for his wealth with 4 women atumiana engaged in a vicious battle for the control of the spy master. Master estimated at 20 billion shillings. Spy master. Icio ni mbeca nyingi gukira iria kaunti ya Nairobi heagwo mwaka umwe neta kaunti ya Nairobi na Nyandarua ituranirwo iheagwo mwaka umwe riu mundu ugwitwo mheshimiwa weta Mari Garrison Kirimari utonga wa ciringi milioni 750 naguo uturite ugianirwo haya family ya Kamothori utonga wa ciringi milioni 250 no tugucimenya tuye pedia mwisho no icio ni mbeca iroka hakuhi nginya bilioni ta 50 mbeca ici ciothe cia Hustler Fund riu ngwiciria ngucanio icio ri ngucanio icio na katune back page ndio tuligia na katune haya riu pedia mwisho ri maimirira makigeranio ga KCP ri mekuma next week kana next week maigite next week kana this week mugite next week next week nino kana nino enge gwicira ni minister ya Christmas tani na maimirira ma KCP hau matiko kihingisha andu muno no menya kigeranio no next week we are announcing the KCP examination results and you will not hear any cases of cheating ucio ni minister wa githomo ya tutoika ni uici urahanikite ya tutoika ni uici urahanikite mwana wa Azimio ri urandaga kumira ukanegenia thirikari na thirikari ramagwa mbere na kumaheki giturwa kia tondu maundu macio kuzogati katiriri maundu ma mungethaniro renda kuhuthira na kugerera njira cia mingethaniro kana mirurungano ri marari mariri
unaona maundu ma mung'ethaniro ugo merenda maundu ma gutetia thirikari na kuyoka mweke ga kwaragiria muingi na thini wa cikaro na micemanio riu marakiheo nginya kanya ati no muthi mwaririe bunge riu tiko mbere kuu ni kugwo mbere na he andu maugaga atiriri President William Ruto ni master wa siasa no ucio gitukumwitaga spy master ni political master tondu muthuri ucio ngirora ithabu riake ri ni amenyire ni athomaga na tumaundu riu ngirora gatiba ya bururi ri yugite wira wa president ni gutwika principal assistant to the deputy president ni gutwika principal assistant to the president na kuruta wira any other duty assigned that the president may assign. Yes. Riu ri uguo niguo President Uhuru Kenyatta wa hau kabere mararutithanirie wira na William Ruto munini wake ati negotia IBEC na wira uria ungi wothe angiheo ni president. Riu ri akigia na free time William Ruto munini wa president akigia na free time na tondari na wira uramuoha ri agithiururuka buru akiyenjera miri riu nake aramenya nigetha oguo rauga ithabu riria kire Azimio nake kimenya nigetha nanie ndikanagererio gaka nanie munini wakwa ngumugaira wira ego ikara busy ndekuma wabici aitha getwenda katuni reka rega tutio ria karauga no ni turona mundu wina nduano nyitete gitikiretwo office of official opposition. Yes. Na he mundu renda kwariria andu egutio akwaria aigirwo gati na mundu werekirite nguo cia blue uyu kwenda kwariria muingi na hena ka orange kwa umbali hena ka orange mugongo-ini na moko-ini na hena gakofia kareta Godfather trademark gwiciria riu mundu ni arakamenya ni kariku agitwo kwaria ri kwenda kwariria muingi ri aikirio gati na andu hawariria ho nitugukwe handu rikaragiro karia wega kiri bata wa gutinda ukirugama guku kiaria no nake o muikiirie nduano ri handu giti-ini ki handu iguru na nguo iria kirite ri ndi ira ihana atia ni cia yellow na green na thogithi cia yellow na ici ri niki ihana tari andu aria marari uteti-ini ucio rathirire tutioi tondu matinaandika hedi katuni yaandikaga riu muthii tukwasium tutioi mwiroreri atwire katuni ya mwira atia acoke tutumire ndumiriri yake namba ite SMS ni 22488 very nice mundu wa yellow ri niwe wina nduano aratega giti kia mundu uria wina blue ni kumuikirira muikurukiriria no arataima abetige kwaria hena handu ngikarira waria haha na giti giki ni kia mutongoria wa mung'ethaniro tugusigira hau turekeria hau tugicokeria tukurora ngatheti ria tutware break mundu gwitwo Harun nigetha tucokerie na ngatheti ya The Standard tukwamba kuhumuka dakika imwe dakika nini tucokereria na ngatheti ya Standard turore nayo maria ikireire Sasa presents hot, new and entertaining shows. From the land of Abagusi, we bring you Egeticha. A sizzling new drama full of twists and turns of a family in constant conflict. I will come back with 411. And from the creators of Makarao. Panya imeipa ukali yangu ya usiku sai. It's laughter galore. Exclusive, fresh and exciting content. Only on View Sasa. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Christmas ino Lesedi Developers ni maragwitira Broti Prime cia 40x80 kuria Muthara hakuhi na Thika Town na thogora wa Christmas offer wa 399 ta imagine offer ya Christmas ukanegererio Broti ya 40x80 na thogora wa 399 kuria Muthara guku ni kundu gukurite muno na site visit ni o muthenya ko book andika kiugo Muthara utume kuri 23934 o ringi andika kiugo Muthara utume kuri 23934. Ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ ni hindi ya kumuramura magatheti na twina mundu gitwo Harun Njoroge wa Maina ni mwandiki wa mohoro kuma kuria mwena ũngĩ wa iNooro TV na ririkana ni ndona andu ingi muno muratuma ndũmĩrĩri ngũcithoma twarikia gatheti katondu tuthie gatheti-inĩ na andu ni marakena ni uri ũramuramura gatheti. It's good to tell you the truth. It is good to tell you the truth. Yes. Uga mundu aganwo hendire kiria anga ni urahe mundu kindu muhende ya raigua. Yes. Tiendelea weheria huko niko tũraigana ni wamuramuraga no tingire gatheti ya The Standard ile iratirikania ati muthenya wa ira niguo President William Ruto arakinyagia thiko timiaka thiko 90 actually ona ngai irakinya umuthi ire hetithirio tariki 13 ni umuthi niguo irahingana ite wega umuthi niguo irahingana ite wega nigu akauga maundu maria gatheti ino ikamurika ati ni irari kuria mambura-ini ma jamhuri ri ni arataririe maundu maria ahotete gukinyaniria na maria eranire hindi ya campaign. Correct. Hena maige wa mbere ira ni araheanire promises ingi cia mbere tigariru cia hindi ya githurano iria riu areranire kuma ira arige ni guthondekwo 100,000 kilometer digital superhighway. Nona sitagati ya kwenjerwo mutaro igekirwo cables fiber iria gukorwo ikinyithania a Kenya kuwa bici yao tauni na matauni na kundu guothe bũrũri wa Kenya ukorwo we connected nigetha andu mahoterere andu mahote no mambura maira marari gitongoria kia mukirari kuhimbiria uhuthiri wa mitambo na technology ya kiriu riu kunyitithania matauni mĩciĩ hamwe na mĩciĩ minene ri ni njira riu ya gutigirira ati mukenya no ahure biashara ari hari ari akihuthira mutambo wake wa computer kana thimu. Haya undu ucio wa kere ni atiriri gicunji kia 85 85% na ni turari uhoro wa services ta ngiri thano na thirikari ni hena services motungata maingi haya sigo ikirwa of the remaining government services to the digital space in the next 6 months maundu maingi ma thirikari kana maundu ma thirikari nduri tinda ukienda guthii office gwa thirikari uri mekaga wi gwaku mucii na thimu na gukinyiria riu ri motungata maria makoragwo mitambo-ini ri kana ungimona ma thirikari thimu-ini ri ni motungata gicunji kia 15 tu hari igana riu kira ndireyuria ri ndira maruta wira clerical kana clerical tuge wira wa secretary wira wa messenger wira wa ki matikwaga mawira hihi tondu thirikari ingihimbiria technology ri then it would mean aiko ndabatara ni kibande giakwa kana kindu giakwa nyuma na thina ri ndigwo kwa mucii no thimu nguya njikire maundu maria mothe ndirenda ri ndiko gutiko gioka ringi gukia kuri andu magikiaga hi mawira no mage wira kuringana riu na murorere ucio no na uri no makorwo ta riu ri kanya gaka mbere ya ihinda riri no mundu nake no akorwo athomete ongereire kaundu kangi hiandia ongerere ugi akorwo riu ona niwe uri koragwo we in charge ya department iyo. Sawa fair enough. Tuthie page 3 story 3 kana part 3 ya story yo iratiriri newe ko to have 1.3 million farmers through e-voucher to eliminate brokers and cartels. Araugire atiriri ati murimi fertilizer ira iraja kuheanwo ri fertilizer egukinyira arimi milioni 1 na 300,000 na ikiheanwo ri ndikuheano riu nduriragwo ati uthie haria thito NCPB irio nyumu ati uthie ukoe fertilizer hau ati kana ugabangira ini hau mutarwo Njoroge wa Githinji Joan haha nawe Kamau Akangethe ati mukiandikagwo arafu arorwo oneka nduri mweru wega kana nduri muiru wega ukaga kuheo kana ukaheo 3 urega kaheo 5 riu kuratwika riu thirikari iraugire president araugire riu nigetha andu metikie ni ma thirikari irahuthira mitambo riu muri arimi riu meyandikithie kuhetukira mitambo nigetha riu makagura na marihe
kuhetukira mitambo niguo makagura na marihe fertilizer. Aya undu cio ngi ni uhoro wa guthondeka mawira kana kuthondeka mawira ma kuria mitandao-ini mawira milioni 1 maria meguteithiriria na kana megureho ni undu wa unyitaniri na tech companies to get tech companies undu mwe na kindu gigwitwo space digital space leaders taru president araigire anaria na riri anaria agacoka taru makigatiriri nona taru araigire yaritie na meta niyo makorogo mari ene matongoragia Facebook aige ne kwaria na kambuni icio nene nigetha gutigire twathondeka mawira milioni 1 milioni 1 kugerera kule kwa mitandao na mawira maingi ni mawira maingi muno na he kindu ndikana na gatheti ni hutitie kaundu kau nu kindu kiria kirangenirie ni ati ndikana wonaga andu aingi muno ungiingira tari mitambo-ini ino ya TikTok andu aingi muno mena tundu marekanga kuu tumithako twa ngerekano maundu twa gutuma andu makene content creation araugire ni aritie na kambuni icio nyene mitambo ya TikTok na iriku nigetha matigirire ati mu Kenya maundu tu andu mareka kuu mitambo-ini ni marihwo ni undu wa content iria marateithiriria kumba na gwikira kuu mitambo-ini iyo. Haya tuthie page 4 na 5 turikirige tondu mathaa no mathiangite muno ni twa 4 na 5 kana 2 no ona uria kurahana tunatombe page 23 it's okay no problem kuria ugemuri urari kuria uyu wa bica kuria kiharo-ini andu mekirite nguo cia green mabitha biraro makiuga hip hip uria makigathagiriria president ni undu nginyagia hau harakianirwo federa kuria county-ini kuria Meru turona governor Kawira Mwangaza na muthuri wake Murega Faisho turona kuria Mombasa uria kurahanaga Mama Ngina guku ni nakuo Kirinyaga kuria kiharo-ini gia Kameigua Polytechnic Grounds governor wao Anne Waiguru ni uratongoragia kiria mena MCA make kuria county-ini ya Kisii governor Simba Arati na woman rep wako Donya Doris magiko mabura-ini maya ni urona kairitu kihaga gekirite nguo cia kibururi cia riri tugicieta riri patriotic ni thaka muno very beautiful hana wega muno very beautiful karetwa Shakira nathomagira thukuru wa Aga Khan Primary School kuria Kisumu kuria kiharo-ini kia Jaramogi Sports Ground and she's well gathaka muno ati karauga poem karaiga poem this is very beautiful she's very beautiful na nguo ici niona ni federa yake ino ni federa ya bururi red green na black well done na mo Kenya very well mudro mutumire nguo yo ri ni amutumire nguo ni mwitu munini wa primary she's very pretty na ndikana not onio reka tuonio bicha yo rege kipkesi kama utaweza tupatie namba picha ya huyu msichana mwenye amevaa hii uniform it's very beautiful no it's good to bas na ici ni iria made in Kenya no ria ina marangi ma bururi yukite wega ne agira muno na kuratuka muiretu ucio igongona riri kana mabura maya marekagirwo kuria Jaramogi Sports Ground kuria county-ini ya Kisumu niguo na twake na maundu maingi tuona nginya president agekagua gwaride ya heshima no amio na niki maramutwara kahoro uguo ndiganonaga president Uhuru kwira no tamu yake ni arathire kahoro nake no president urio athiaga ta jeti ni moi agithurima ni moi na kinyaga haria mwisho akarugamia njugumo koya gacumo agakagata mwena uria araingira ngwiciria president Moi agania ni akenagia no menya ari mwarimu ni enjoy ile tondu gutiari na riri gutiari na ciuria nyingi taru uria president tha ici agika kaundu gothe ni karorirwo kiratu gikuhanaga atia arogeria gwika gacuguma kau uguo angiuria mutu wiha by one tuthie page 4 and 5 no page 5 ri turondo ria maraheirwo ngerenwa ni cia ile ciragwo cia thirikari cia ile heana one president marari aingĩ nĩ ndĩrathomire 460 na ũmwe wao rĩ nĩ ũrĩa ũrarĩ chairman wa commission ya IEBC kana we ona tha ici ona ituĩka nĩ gũgĩthiĩ arathiĩ urehera chairman wa IEBC urehera Chebukati urehera yarahirwo ngarano nene muno itagwo EGH elder ni elder of Golden Heart ni kindu kinene muno ni kindu kinene muno no ni order order of the Golden Heart na towe tu no aririkana ginya we ni kurikia ararikia wira kuria kwa IBC mena ma commissioner Abdi Gulie na professor Boya Molu no nao ni maraheirwo ni ndironire maritwa mao
ni ndironire nginya governor wa county ya gwitũ Laikipia Joshua Irungu ni arathukiirwo ngerenwa iyo. Deputy President na mutumia yake Dorcas Gachagua nao ni maraheirwo two IBC commissioners na marikana Molu na Gulie na ni maraheirwo na chairman wao. Haya, governors and parliamentary leadership for their outstanding contribution to the nation. Mheshimiwa Kimani Ichung'wa yes ndiramwona hau. Gladys thaici ndetagwo ritwa riri mamwandikite etagwo Gladys Boss omwete boss ritwa riri no rirehe mbitika. Mheshimiwa Dorcas Rigathi munini mutumia wa munini wa president ona Opiyo Wandayi ni mutongoria wa aria anini bunge kuria bunge ni mutongoria wa aria anini kuria bunge-ini na arai we ni opposite ya mundu gwitwo Kimani wa Ichung'wa. Yes, Kimani wa Ichung'wa riu niwe utongoragia anini na Kimani Ichung'wa gatongoria aria ingi mutongoria aria ingi na mutongoria wa aria anini. Haya, ni kuri nginya chief whip na ni kuri chief whip wa minority chief. Yes, na minority na majority chief whip wa thaici ya korondira hite etagwo Silvana Sosoro. Yes na aria ingi aria nini ri ndikani mathurire ndirigite kumenya nu ucio. Haya, ni marakiheirwo iturwa itiganite kana maraheirwo ngerenwa itiganite. Atathi turikireirie ungena ndu imaundu mothe ni turarĩtie uhoro wa kiria wa mambura maya ma kuhe ruhonge ru rwa bira rufendera trooping of color kuratuika rwina memba 1,000 rwina maabitha bira ru 1,000 na ni marakiheirwo fendera iyo na kuragituika ingiura mateanirio nao na tiga uguo kwanja kira kitirona ni makao kule Marsabit na ni makoretwo me njira-ini nene muno ya kuhurana itoi no toi muno tondu me Marsabit na no Marsabit kuraihu muno na mwena ucio wa Sumari na ndiraiguire manjiriirie kuria Laikipia magicoka magitwarwo ku. Okay, tuthiete ndirona kwina maundu maingi ni tumaririirie tuthiete wona ndu tungika atiri no kira kia ndakaria ni haria ndrona ati kwina maundu matari ma mitugo miega kuria page 11 kuria Lamu ati ni kuongererekete mitugo mioru muno haria kona-ini hairu kona-ini biu riu haha ni magithukia riu kuni gwathuka biu kwina uhoro wa uhuthiri wa dawa cia kulevya uhoro wa kwaga mawira uhoro wa ciana kurerwo uru ni aciari uhoro wa kindu kiretwo kuongererekete maundu maingi muno na ngwe cia kimicii na maundu maingi muno na unyitani wa kiahinya na riu kwina nginya sodomi haria kona-ini biu hogo ni riu mane maundu matarateithia marathukia nginya generation mundu ugeragwo ngero teno na kiakagia na roho muru riu wa gutambia maundu macio uguo ni maundu mekwendwo maroranwo namo muno ni thirikari mwena ucio na muingi na andu kugia na uigiririki na taruri kuratika kwina ciiko nyingi muno cia waganu ririkana ni thikũ 13 iria irathiraga cia riri cia kurwa na ngwe cia kimucii kuratika. The latest incident involves a 12-year-old girl who was defiled by her biological father and his friend kwanya makanyitanire eri mathukia kairetu ithe wa muiretu biological na muratawe makahama kairetu ka miaka 12 riu macio ni maundu ona tima urathoni nduyu ngihota ona mundu ndangiona ciugo njigua athungu makiuga ndungiona adjectives njega cia ku describe undu tocio. The meeting also heard that some fathers have been sodomizing their boys. Riu macio matangigweteka haya na ndungigwethia many cases go unreported. Kwina mahaki marathianga na mbere kuguo nigetha gukiria andu aria mageretwo ngero ici. Tuthie page 39 na 40 na 38 na 39 the second last page the second last page turikia na cia World Cup umuthi kwina mufira wa semi final ya mbere gatagati ga Croatia na Argentina. Croatia yahurire Brazil ni World Cup yakwa yathirire hau ona ni tondu ndakire wa samba radi ale shabiki muno wa timu negwetwo Brazil. Haya, timu ingidendete muno ni Portugal no rwi rake hotirwo ni Morocco koguo ndinaigua ruo. Portugal he muthaki wayo haha witagwo Cristiano na haha thuthai aroneka komete kiharo ya mwisho tuguthi hore nikatabitiriki haha haya igwe rukuratika trade na wagwetaiga muno Portugal rwi rehariria guikarete na Ronaldo no reke tucoke ngisha ici rathaka umuthi. Haya kiria Croatia ri
ĩrĩa yarĩ final hĩndĩ ĩyo ĩngĩ 2018 na yahorirwo bao ĩmwe tu ĩtigwo anga ninya kwa igĩrĩ I think ĩrathire final marĩ na Faranja tondũ ndarikana nginya Mbappe nĩ marĩ na Faranja mathiraga kĩndũ 4-2 anga ndĩrahĩtia rĩu rita rĩrĩ nĩ maroneka dioe no ti ũrĩa marĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ but they are more experienced. They know how not to lose. No ando timu ino ri. They only had one shot on target. Anajikana ya deflect on the defender wa Brazil na kiingira. Then magicoka makihota penalty. They are not playing their best football. Yes. But they are winning anyway. They know how not to lose. Yes. No kwa avoid defeat. And at the same time, luck favors the brave. Yes. Ni mareitikia muno koze mena muthaki wao wetagwo Luka Modric ona kandeno etagwo Ivan Perisic no Ivan Perisic uyo Perisic re ni modo versatile ni aria thakira timu ya Croatia mufuira uria wetagwo beach volleyball so etagwo Ivan Perisic thaisi gwiciria Tottenham magodra hitia na aratũrĩte kũrĩa Inter Milan for so long na ni muthaki mwega muno na mena angĩ metagwo Begovic kuu marikagia na Vic na no ngore Croatia ri ndinajia ngumo riu tondũ 1990 World Cup ya nika 98 World Cup godia hiti ya 98 ri 98 ndikwaria horo wa ndarikana hindi mahotire Germany bao 3-0 and people got shocked kweta final nĩ mari na muthaki wetagwo atia wari ngumo aga Devosuka yes na Dracula mahotire Germany kweta final ĩyo na ndikariganira ginya no Germany rĩu nĩtethiĩte in transition gũtirĩ kwa makuoguo bũrũri-inĩ wa Germany na rĩu nĩguo andũ maroria atirĩrĩ angĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ yaokire hĩndĩ ĩyo na itaigĩũka na gĩkĩro kĩu final ĩyo ĩngĩ ya Russia ĩrĩa ĩrĩga Russia marakinya final 2018 marakinya final marahoterwo hau rĩu andũ magakĩũria next nĩkĩ na nĩ marĩ na mũrembo ũratwarana nao mũno mũrembo ũyũ wao rĩ na nĩ arekĩra tukuo tũngĩ kama ugaga atĩ tũhĩngĩcaga kama mũno tũtagwo twa sume tukuo tũu sume rĩ madam ũyũ rĩ ndĩrathomire story yake araugaga atĩrĩrĩ nĩ kuria me kuria Qatar nĩ bũrũri wa Ithĩramu nĩ kũragiranio gwĩkĩra nguo ici rĩu na no wohwo no unyitwo na wohwo na mawatho mako madam ũyũ araugire nĩ agĩkorwo nguo gĩcambĩkĩra bũrũri wako ya mheshimiwa Irũngũ Kang'ata rĩ ni araheirwo ngerenwa ndiramuonire hau mheshimiwa Joshua Irũngũ na ni gavana wa kucio that's your home governor na niwe gavana wakahora Irũngũ na ari murutani murata wako muno muthuri wa ari mwarimu actually akorwo ndirahitia ni athomithitie Fantas Maina Fantasy kuria magomano kina ngofu engineer akorwo ndirahitia ni athomithitie wow ni na mendugo muno by the way no ni muthuri mwega tondu ni arumbuyagia andu akuu na ungiona andu makihimucokia itĩna rĩa kerĩ rĩ ndui ni moĩ kĩrĩa marenda andu ti akigu asante reke tũrĩkĩre nĩ ũndũ wa mathano wagĩthĩrwo mwarimũ Jago na njĩra yake na nĩ ũrĩa wa muramura na ya mũico nĩ ya mũndũ witũ Dr. Kamau wala net ndĩkai guothe nĩ ũndũ wa mathaa rĩ haro nĩ mũthirĩkio ũraharĩrĩria within 10 seconds nĩkĩ gĩkuo ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa mekuo ũmũthĩ of course no nginya tũrore ndũmĩrĩri ya president tũmĩmũrĩke rĩu na thathaũri na tũcoke tũkĩrore maũndũ marĩa mareyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ president nĩ arathire kũrĩa bũrũri-inĩ wa America ũguo na kuo no tũgweterera tũigue ndũmĩrĩri ĩrĩa kuma na maũndũ marĩa mangĩ megũkorwo makĩhanĩka kaunti-inĩ citũ na Raila arĩ o kũu onake rĩgĩte kũhiũka kuo anga weekend so na maũndũ marĩa marekĩka Mũrang'a Nyandarua Nyĩrĩ guothe bũrũri-inĩ asante twĩnamo wathiĩ ũngeithanire kũu newsroom na kahinya kangĩ koneka rĩ ndũgetigĩre gũka nĩ ndĩrakena mũno hĩndĩ ĩrĩa tũratindĩkania naye haha thengio nĩ kanya gaka ũcio tuma nake etagwo Haron nĩ mwandĩki wa mohoro na tuma nake tũkĩmuramura ngathĩti na ngehoka nĩ wake na tũkĩmuramura ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa twambe tũkĩria o hanini mũno nĩgetha coka tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a kũrĩa tũcemania na majority wao ũrĩa wĩtagwo Morris ũrĩa nowe MCA wa Kiru Ward ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.
mwibangite atia mahinda-ini maya ma mambura? Merry Christmas. Reke tukuige mubango-ini mukinyaniru. Mahuti haria ho. Wewe fani. Tukuharĩirie iruga rĩa mwanya thĩinĩ wa irio to gĩtheri. Tukaruga irio bacĩrĩre. Tugereki twa ciana. Thinema cia kũgegania. Kairetu. Niĩ nĩ ndamũrehera mĩthiguiti. Eni. Rwĩmbo rũcamu. Tukamenya atĩ. Nĩtũkũngũĩre mambura maya tũtekwĩhinga o gũkũ kwa iNooro TV. Umenye twi college tutiriaranagiria ona twi nja ya ofici ndukananjaririe nwanyita nĩ tũrĩ na aciari mareciria ciana ciao nĩ imomoyo ona harĩa ũtamũrutĩte rĩ thĩ nĩ kũmũruta. Ndiroĩ maũndũ maya atĩ we nĩ wanyitĩtwo thutha wa kũmenya niĩ nĩkĩo ndoka. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial star 334 hash to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Who is Diana? I'm the firstborn in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development, hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. Phase 1. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Waedu uri otorona na igofi migunda no kugaya no iragaya no nituthie kundu ni guko. Karibuni na gugikinya atere riria thiguku yakuhereirie re tukiruta ofa ngũrani haria weka booking turakũhe mũrime mũrĩanĩre na andũ aku tondũ thutha wa kwendia njunje phase 1 2 nginyagia phase 36 rĩu gũkũ tũrĩ nĩ phase 37 kwĩna zitima perimeter fence nĩ imbanake etereire mũriganie naguo cogora rĩ nĩ gũtinangia nginyagia 795,000 only. Tucerererwo iro kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhithia. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na ndakwĩra mũgeni ũrĩa twĩ nake na wacarĩ ũnjohere tondũ nĩamenya nĩwe majority no ndaiga mũgeni ũrĩa ndĩ nake nĩ majority wa Murang'a nĩ mũtongoria kana nĩ mũhiũria wa mũcarica mwena wa mbunge wa mwena wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Koguo mũndũ ũrĩa ũkuona mũndũ wacarĩ kuma kũrĩa Kandara pole sana na ũgeithĩke mũno no ũgĩe na thigũkũ njega na nĩ ngũgwetha no reke njambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Mathioya tũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Kagio-inĩ cemania na mũndũ wĩtagwo Nguno. Ino iko mundu etagwo ng'ombe etagwo Nguno na no marĩtwa make nĩ Morris Thuku niwe chief whip thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a tukĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria na ũteti wĩkorwo na kĩũria kana woni namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288 kana 22488 reke tunyite ũgeni kũhana atĩa nĩ kwega mũno Njoroge bwana Thuku nĩ kwega mũno kwanyu nĩ Kagio-inĩ yes kũ mbura noyo nyingĩ nĩ kurĩte nĩ kurĩte mũno ndenda ngũhekanyaga kwambia geithie mwĩroreri nĩgetha tũingĩre ndereti tondũ na maũndũ mũno ndigwenda twarĩrĩrie makĩria megiĩ ũhoro wa ũtongoria wa kaunti na tũrĩrĩge gũkorwo na gavana wanyu kiumia kĩrathirire. Yes, thank you so much. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Morris Thuku. Andũ angĩ makanania Nguno. No nyende kũgeithia aikaria kũrĩa Mathioya makĩria mũno andũ arĩa mahete wĩra metagwo andũ akĩru. Na nĩ wega twatinda nao weekend yo yothe twasherekea Jamhuri Day ira kũrĩa Kangema na no wega ngĩheane ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ family ya Waethani arĩa morĩtwo nĩ mũirĩtu wao mũthuri wĩtagwo wa Gĩkonyo
mutumia ucio nyina wa Kevin ni aratutigire na nyende kuheana ndumiriri ya macakaya. Correct. Ndumiriri yake ya macakaya ni kuri murata wakwa uria wari my ward manager bunge wengi irathirire etagwo mundu ni uyu ni marakwiriirwo ni baba wao muthuri etagwo Genesis na tukamahurukia muthenya wa aramithi. Okay. Neo kana gatatu ni okay ni rucio ni gatatu okay ni kana ni aramithi macakaya makwa ona family ile ingi citigetwo ni endo wao kuma Kiru twina Kanjama twina kure wetagwo Kora Janjara ona umamukire macakaya makwa pole na tukakemera pole sana ru karibu sana ni njoi ni turaritie maundu maingi enrollment ya PP1 and PP2 ni ongererekete na gicunje kia 30% he twana tutarathia thukuru ni ngaragu na kuma riria twambiriirie program ya ucuru he mwarimu urangenagia kanjira ateigwa nduthi yahituka kana karaumaga nyumba na gikombe karorete kirathi karathuka tarirathi noguo niguo turakiendaga tondu ciana icio riria cira concentrate ni foundation ya ciana icio turathondeka na niguo ona igithie class 1 kana grade 1 ni ciana cina hinya ona tucihaririirie na njira njega na no turakiuria governor witu kungihotekeka tucihe irio muciari ucio riu no tumwaure murigo wothe wa gukorwa kiruta mbeca cia gutungata ciana icio mwena wigie kunyua ona kuria ana wega nigetha gakorwo ringi gukiheo sapa no rucio raji na thainya mwana ucio thukuru mathaa maria mothe thukuru de kugiika ni gia kuria ekwinoke muhunu no kuratika irathi cimwe nginya ni ciambukire ndoro yani kiria koroga kana tuge floor ni yambukire imwe irathi kahana kirathi kitario nginya cioro gutire ciana icio cia nathari no muracirora na mugiciheaga kauji mugakirora hari iragithomera ni wega na ni wega gwitikira haria he horu ni horu nathari citu tinjaga ona hanini in fact tondu CDF ni rutite wira mwega muno wa guthondeka mathukuru ungithie thukuru ukoraga nathari tari gacagi kari thiini wa thukuru iyo tondu nathari ciagirirwo ni guthondekwo ni county government na kwa ihinda riri ure tungienda kwira aikaria Murang'a nathari citu ntukorwo tukicithondeka hari mbeca ici turacita ward fund ni turaugire kigina kiria kinene kana gicunje nuthu ya mbeca icio ciagirirwo ni guthie guthondeka kindu gitagwo ECD na ni njoi tugithie miaka 2 kana 3 ECD citu ciothe ciagirirwo ni gukorwo cihana academy tariu gwakwa ndina mwihoko wa gwaka ECD 4 na ndekire kindu gitagwo public participation kicemania na andu a matura makinjira ambiririe eno na ucio niguo wira uria tugukorwo tukiruta total renovation ati irathi icio ni njore ni mwe twana ni twendaga twaragia muno na gucorerwo koguo nitugukorwo tugicora ku kirathi nyamu numbers cioro ciao cikorwo ci njega na tumekirire tiles no ndocio ngi marihi ma arutani tondu ona ngika maundu mangi mothe coke urihe murutani kamucara kaigoto still no tukwaga gukorwo ni twa involve all the stakeholders arutani acio ni njui ni makoretwo tukiaraniria nao ona riria njirega gucemania na arutani agwakwa no manjirire makorwo makirorera uhoro wa marihi na muno ni matindaga magitwira turore uhoro wa kumatua permanent and pensionable na direct yo iri metha iguru no haria thirikari ya irongo akangate kiri njeru na ni njui ithu tuhana bunge he committee etagwo justice and legal affairs ni roraga uhoro wa aruti a wira na chairman wayo ni MCA wa kuria Kariara ngwiciria ni nguthie ndimwire aikare thi arore uria aruti a wira a ECD mangiheo budget yao tutakuhinyiriria mwena wothe turore thirikari kana ina mbeca na tucoke turore affairs cia arutani acio koguo ni horo emetha-ini na ni njui ica ikuhi tukorwo tukiaraniria nao turore tugaga the win-win situation kana mwena wothe uteithike tareke njuke haria hena horo wa project ino ya urimi ndigwa kuria kwanyu by the kwanyu mathioya ari kana kuria urugamirire muno Kiru-ri kuko ikania na macani no ndira ni murarora nginya horo wa iria kandu mambire kuri mairia muno ku mwena ucio wa Kiru thank you ni tuga ng'ombe ni ikoragwo inyitiriire mucii tondu niguo ugie na matharu mega ng'ombe ni teithagiriria muno tondu niwe kihuraga thumu na uhoro ucio wa kunyitirira murimi tugika siasa citu cia UDA kuria Murang'a ni twerire murimi ni tukamuhe kindu gitagwo minimum guarantee return na tuikara thi tondu ndungikinyita indo ciothe cia urimi atago
nĩ tweyũririe atĩrĩrĩ nĩkĩ very common kũrĩ arĩmi a Murang'a na tũkĩgania Murang'a maita merĩ tukiona he mwena ũyũ wa rũgongo tũrawĩta the upper belt iyo kana mũcibi ũcio ũkuĩte arĩmi a macani kuma kũrĩa Mathioya tukarĩkĩria kũndũ gwĩtagwo Gĩthumu. Twĩna belt ĩno ya gatagatĩ ya arĩmi a kahũa na mambĩtie kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ magaikũrũka gatagatĩ Maragwa makarĩkĩria Gatanga. Na rĩu twĩna belt ya kĩanda ya maembe na nĩyo ĩkuĩte part of Maragwa na Kakuzi Mitumili. No twarora nĩkĩ common harĩ arĩmi aya tukona iria mũrĩmi wa macani na mũrĩmi wa kahũa hena kĩndũ kĩmwe common gĩtagwo iria na nĩkĩo tũroire iria na tũroya maembe. No nĩtũraugire atĩrĩrĩ in our next budget nĩtũkũhe mũrĩmi wa macani tũbeca tũnini nĩguo tũkorwo tũgĩpromote ũrĩmi mwega wa macani. Nĩtũrerwo he kĩndũ gĩtagwo orthodox farming kana purple tea. Tũngĩgĩa na natharĩ nene tũhe arĩmi acio mĩngũrwa ya macani gwĩciria no tũkorwo tũkĩ-improve quality ya macani marĩa mangĩkorwo magĩka. No kwa ihinda rĩrĩ no wega ndarĩrie njĩre arĩmi a gwakwa atĩ nĩtũgũkorwo tũkĩmũhe mbeca iria igũkorwo ikĩnyitĩrĩra ũrĩmi wanyu wa iria. Na policy ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya kũhĩtũkia mawatho marĩa magũkorwo makĩrora ũhoro ũcio wa iria ũgũkorwo ũkĩhũthĩka atĩa. Tũra propose o mũrĩmi akama lita ĩmwe ya iria tukamuongerera ciringi 5 na tũtirenda kũ-disrupt andũ arĩa makoretwo makĩgũra iria privately. Twĩna mũthuri wĩtagwo Njire arutĩte wĩra mwega mũno na anake angĩ maretwo Demka magũraga iria mena kĩganda harĩa Uthaya gwakĩrũga thuku harĩa gĩthĩ gĩcici nĩndona hau. Yes, turenda tuikare thĩ nao tumere we ngoro ũrĩhaga mũrĩmi ciringi 45 ukorwo ũkĩmũrĩha. No ũngĩkorwo mũrĩhaga mweri 2 tutirenda weterere ciringi 5 tũraheana ũmũrĩhe o mweri cigana o mweri 2. No nginya tũpartner nĩguo tuhe information atĩ mũrĩmi wĩtagwo Wanjikũ nĩ akamĩte lita 10 koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩeterera ciringi 5 iria igũkorwo cikiuma thĩinĩ wa county government. Na tondũ tũtirenda kũmũrehera mĩrĩo rĩ turenda tumuhe ciringi 5 athie akagure mĩrĩo na akagure maize jam kuria kwenda na akugura duka-inĩ o ĩyo ĩ hau hakuhi. Koguo wa mbere nĩtwakũria local economy na twamwĩra atĩrĩrĩ agĩkorwo ndakamarita ĩmwe nĩ ngũheo ciringi 5 rĩ nĩkĩ gĩkagiria akamerita 2 rũciũ. Nayo nĩyo aim itũ tuongerere production. Karuko kamĩrĩo ndakoyana with a pinch of salt. Reke tũthiĩ ũhoro wa paid internship. Nĩ mũranjĩrĩria kana ndegwĩra nĩ mũranjĩrĩria wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ kana kũmũranga nĩ mũrabanga andũ arĩa matarĩ wĩra kana arĩa mathoma marĩkia kothi nĩ mekũingĩra handũ na marĩhagwo kidogo. Njoroge nĩ wabici cia thirikari ũngĩheo internship na kaingĩ nĩ arutwo aya makĩrĩ university kaingĩ kinya wĩra waku ũkoragwo ũrĩ wa gũtũmwo maĩ tondũ ndũrĩ kĩndũ mũhuko na kaingĩ thirikari ndĩkĩrĩhanaga kĩndũ gĩtagwo internship. Kũrĩa gwitũ Murang'a nĩ tũrahĩtũkirie supplementary budget ya 50 million ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrora anake acio makĩrĩ university moka gwitũ na iretu moka gwitũ Murang'a nĩ tũrĩ maheaga kĩndũ twĩtaga stipend atĩ mũndũ ũcio nĩ oka wabici na tondũ arĩ na skills nĩ tũrĩ mũikagia kĩndũ kĩnini hihi 15,000 kana 20,000 na twĩna department kũrĩa gwitũ Murang'a ciĩna ũnyihu wa aruti a wĩra. Na no nyende kũheana example department ya mĩgũnda tarĩu kũrĩa gwakwa Kĩru barabara iria cirabatara kũrutwo nĩ surveyors a thirikari nĩ nyingĩ mũno. No rĩu tondũ tũtikire na surveyors aiganu ũgakora bara icio citirĩ ciarutwo andũ marenda kũgaĩrwo mĩgũnda. Rĩu department iria ciĩna ũnyihu skilled laborers icio nĩcio tũkwamba kũrora. Department ya bara nĩ bataraga andũ metagwo QS. Tarĩu twĩna ũhoro wa ward funding mũndũ ũrĩa ũngĩhota kuga kĩrathi gĩkĩ kĩngĩakwo na mbeca cigana etagwo QS. Andũ acio tũtirĩ na iganu kũrĩa gwitũ Murang'a. Nacio nĩo tũkũ attract tumere nĩtũkũmũhe kanyamũ kanini mũgĩe na experience o mũgĩethaga mawĩra kũndũ kũngĩ thirikari itũ ya Murang'a ĩkorwo ĩkĩmũnyitĩrĩra. Na nĩtũkwanĩrĩra nĩnjũĩ kĩũria kĩu nĩ kĩroka mũno ũhoro ũcio kwambĩrĩria rĩ mũrato kwanjia rĩ twĩna mwĩhoko mũndũ akĩrĩa thigũkũ tarũ nĩ kuga mwana wake nĩ ara graduate arekaga maũndũ moita ma surveying mauma QS agĩrĩire kwanjia ku apply rĩ twĩna mwĩhoko nĩ kũrekwo audit ya department iria ciĩna ũnyihu wa aruti a wĩra na nderehoka tũgĩthiĩ mweri wa 2 kana wa 3 nĩ tũgũkorwo twanĩrĩra ta thirikari
niguo andu manjie gwika application kuratika ona ukiaragia horo cio wa kwenda twaramie bara icoke haria yari kana mukwenda tumike atia tondu uhana a political figure ni wega kuiguithania na ikaria cio na angikorwo gikombe giki kana ibuku riri metha-ini ino gutire mundu riragia ri rimwe ni tuiguithanagia naho tukauga rekere ikare o hau bora gutire mundu rirathumbu riria turiri fatara ri ni tukaretia haya riu kindu kingi ndenda twariririe ni uhoro ati nyu kiru uyu kaharia kiria-ini ati ona mundu othe na ngari aratinda meikaritie nginya kinya sairo ikara uikaritie ngari yaku ndikaiyo ndeigua uici wa ngari wongererekete muno tauni-ini ya kiria-ini hau nima Mr. Joroge yes na no ndiraririe ira na ndiraririe county commissioner wa kuria Murang'a turani na igongona ria county yothe kuria Kangema na aikaria kiria-ini mieri 6 mithiru maranjiraga ni maiyetwo ngari 15 ciraiyo atia na iraiyirwo ku kiu nikio kiuria na ni ndina thina muno na thigari cia kiria-ini one no nyende kuria DCC through county commissioner twina thigari cikarite kiria-ini makiria miaka 10 kiria-ini mokiraga igikinya thaa 5 maingataga mundu wothe tauni taru ngari iria iriga kuiyo turari na thina muno wa macini cia kanitha gukorwo ikiyo kanitha hakuhi ciothe ni cietwo macini kige kayo macini cia public address okay na no nyende gu confirm haha information hiyo ne yaheanirwo thiini wa borithi ndikwenda kuga kana ni OCS kana ni DCIO tutakugweta marito na mundu uria uraheire uhoro ucio ari na evidence ni amerire nginya ngari iria iyaga na gutire ikinya ria tikirwo andu acio maracokire guka kunyiterwo na guku Kandara tondu kanitha uria mathire kuiya macini ni mekirite kindu gitagwo tracker na true to the information andu acio manyitirwo uria intelligence yaheanitwo mathie kwao muci handu hetagwo Gatitu gwakorirwo mamilioni ma macini iria cie muci tukauga atiriri tikuga ati muingi nduramahe information no ni reaction ya thigari iria twina cio thiini wa kiria-ini na nie ni ndira demand ni tuheo transfer ya thigari iria cikarite muno no atiriri mheshimiwa ngari na ndigikagio muhuko irathi atia iraiyo atia ngari iraiyirwo parking na ti andu othe mari parking kwao micii na ngari kaingi cikeigagwo thiini wa shopping center taru he fetoro yetagwo river e opposite borithi ya kiria-ini ngari kamagwo maguota hau engetheire borithi tugakirigwo atiriri ugitiri uyu wa kiria-ini ri kayo guikara atia kana tukiandike mathai tukiuge tuikare tutari thigari tondu riri mundu urahota kugura ngari ri kuriha mathai wa guikaria ngari iyo ri ti undu muritu no cio tugo wira wake exactly na tondu uhoro wa security to county government ni no nyende kuga tondu twina MP very capable tuthondeke mucemanio na DCC haya andu maranirie wakamira twikirie ndera twambe ututware nginya kuria Nyakianga kuratuika he thibitari nene rada kana thibitari ya Nyakianga nenda kunenehia na ndegwire nginya governor ari uhoro wayo riu ndirakurigo tondu we majority whip no nginyagia ukorwo maundu mothe ma Murang'a nao mario moko-ini maku uhoro wa thibitari iyo ni twarua muno kuria thiini wa county assembly na thibitari ya Nyakianga ri ward yetagwo Gituge kwa muheshimiwa witagwo Wairagu turare nake ira tukiaririria uhoro wa thibitari iyo na thiini wa budget thibitari iyo yahetwo 50 million twikarire thi na muheshimiwa ucio wa Gituge witagwo Wairagu tukiguithia committee ya health na tukimonithia ni wega tuongerere mbeca thiini wa thibitari iriku na jokerie chair wa health ya MCA wa kuria Geda tondu turahotire kumihe milioni 35 murongerera 15 turongerera 15 okay na kire kiratuma twake thibitari iyo thiini wa mathioya na nwe mathioya nyitanite no thaya niho twina thibitari no yitagwo KNH no kuo thiini wa Murang'a gutari level 4 hospital koguo aikaria kwa mathioya gutire mathia kundu gwetagwo thaya ikirene na kana mission hospital marutite wira mwega no riu iri private ni andu igana mangikihota gukiriha thibitari icio cia private correct na kindu kimwe ingienda gutariria aikaria kiria-ini tondu no makinjuria atiriri kiria-ini na nikuo headquarter ya mathioya ri Murang'a gwaka kuu niki tugaga he kindu twitaga ni njira iriku huthu
kana tumitaga critical path tungiambiriria thibitari njeru thiini wa Kiria-ini no ikare nginya miaka 4 itari yarika no thibitari ya Nyakianga assurance iria twinayo through the governor ni ati turabatara mwaka umwe tu thibitari yo korwo irikite gakorwo iri level 4 no tondu aim ni gukorwo tugithondeka andu a mathio yari niki gikugirio na nie njitikire thibitari yo thi handu hetagwo Nyakianga kuma Kiria-ini nginya mathio ni kilomita kuma Kiria-ini nginya Nyakianga ni ta kilomita 10 itikinyete 10 ni nini na nikuo twina mugunda uria munene na no nyende ku request wabici ya CDF tondu ithu tukoragwo tu hostete thigari kuria Nyakianga ni tukumahe marwa na tondu CDF ni rakire divisional headquarter o hau Nyakianga no twende kuma request relocation mathi mahosto ni mundu witagwo DO na tondu mena nyumba nyingi na nene ri niguo tugie na space ya gwaka thieta na kindu gitagwo ward ona andu metagwo gatamathi tutikwenda mathame no ni tugwe squeeze hanini amai na girigasha tu squeeze hanini niguo maiganire ona bwana waira gwa wabici yake ya MC uri irari ku thiini wa Nyakianga thibitari ni turaririe nake na ranjira atiriri aikorwo wabici yakwa niwe ngigiria ward ciganire eri ndi ku relocate na niguo tuone thibitari ino ni aruta wira smoothly na assurance iri ngienda kwira aikaria mathioya na ndirakiaria on behalf ya andu agituge no twende kumwashua waki ucio githie na mbere tondu thieta niwe gukorwo ikiambiriria gutire mundu wa nanja ukuheo kindu gitagwo casual labor ta njira tiriri kana gikiri ni kunjokere twacokereria uhoro wa kuiguithania MCAs othe mahote kunyita kana gukorwo meraini ni mwe ya kurutania wira na thirikari ya county tondu ona gwe county imwe kwina mathina gwithi kuria Meru kwina mathina Kiambu no igwa hapa na pale igwa kundu kungi governors na MCA ni ta marathi gwa mate kuiguana ni ugoda ujire uhoro cio wahota kuiguithania ma MCAs na governor na wira wa majority whip ni uriko no tigani waguo na majority leader ni uriko tugicokereria thaka hinda gatari kura twina Morris thuko ndigi mamwe nguno ni MCA wa kuria Kiru ward na niwe majority whip kuria county ni ya Murang'a ni tugucoka thutha kahinda gatari kuraya iga ugima wa mwiri waku wega thiini wa uria ndagitari losses ni tumaga andu magina wounds ciumaga relationships itarathie uria kwagiriire kunogora mwiri waku mataro ma gwibacirira mirimo kuma kwi mandagitari mwaka utathirite mutumia ni arwara shukari ni arwara pressure uthome njira cia kwimenyerera na guikaria mwiri waku wina hinya ndukahitukwo ni tabarire ya uria ndagitari thiini wa View Sasa na ufacire ugima wa mwiri waku wega Ni arthritis ya hip joint uri ndagitari no nginya borore mundu cio no wa miaka igana tondu yajagia kuma miaka 60 ni gutuga miaka 60 mundu akauga ni araturwo ni hip joint no kaigi guguga agimuka makauga maraturwo ni iru na mutiro ni iru tondu nagwire yumaga haha njikariro ithiaga hip joint na gathie haha iru-ini farena urona haha niyo irekirwo ramine thirikari niyo etagwo na nyuki Rumuruti Road ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence no gureka 5 no gureka 10 nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki we mundu gukite guku rucini ni riu ndirauga mugeni aca gutire mugeni ukite guku koguo uri ugucereire ni mundu uwi ni wega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithue thiini wa studio tukirora uteti no tongoria tukuria county ya Murang'a makiria gicigo kia ubunge kia Mathioya tugathi nginya wardine ya Kiru kuria twina mheshimiwa wa kuu wa guthurwo na noe mutongoria wa mwena kana muhuria wa Mechanization mwena wa aria aingi niwe majority whip ugwitwo Morris Thuku na ni MCA wa kuria kuritagwo Kiru
ward turara maundu maingi muno megi uhoro wa uthii wa nambere makiria wa county ndakoro ndamuri tutanaikiria uhoro wigie kunyithania MCAs na thirikari ya county batiga kuona ta MCA magirie kwikaria na thirikari executive yagirie kwikaria. How are you able to achieve this? Thank you so much. Ti undu muhuthu niguo tondu andu eri ateti mena mawira ngurani ni wira murito muno kumanyitithania tondu mundu akoragwo akigucia mwena wake na njuge thiini wa Murang'a ni tugeretie na tukahoya Ngai uiguana ucio ugithio na mbere na tikuga ati tutikoragwo na ngucanio no ngucanio citu tuticirutaga nja kana tutirutaga nguo citu na nja ne otugaga our dirty linen ati tumitwarire muingi ni tuhotaga gucokania ndundu tukaraniria na majority whip wira wake niwe political link kana niwe munyitithania wa siasa cia assembly na kindu gitagwo executive ni kwa governor. Koguo ningiona kaundu gatarakenia ma MCA ni hanyukaga muno kwira governor haha governor ti hega andu aya ni tumaririe uyu no nao makanduma tariu muthenya wa muthe ni tukugia na kindu gitagwo kwaraniria gwitu tondu project ici twina cio ri ni tubatie turania atiriri ikurutithio wira atia tutakuna watho tondu MCA ko no rio angienda kwandika mundu wothe thiini wa ward no no watho tiguo kiugite twaranirie tukauga atiriri we oversight lord yaku ri ukimurutithia wira atia no kinyetie tariu hindi no turekaga vetting ya NHIF ni twagiire na kindu gitagwo vetting committee na tukiuga kanitha ikorwo ri metha-ini iriku metha-ini iyo tukiuga mundu wa nyumba 10 akorwo ri metha-ini iyo tukiongerera mundu witagwo cifu na governor akiruta mundu wake uri witagwo public health tukiuria atiriri MCA arokira ha thiini wa mawira maya kana kuhe na getho nakio ni relevant niho twa propose ile tukiraniria na governor tukiuga atiriri onake ni arehe mundu metha-ini iriku metha-ini ino na riu uguo niguo tungienda ongoro ni uhoro wa ucuru ni turauga ni tukwenda kugia na mundu witagwo uji champion muciari wa ECD uri uri koragwo wira wake ni kurora kana ucuru ucio ni urakinyaniria ikiro cia ucuru iria cia mwana kenyua yes hi ni mutweku muno agagicama kana cukari ni munyitu mundu wa nduthi uri uroka ri hygiene yake hana atia ni arekira mask kamutugia kawanjira ka aluminium ni gatheru ni tukugia na mutumia umwe kana mundu uri aciari magucagura uri tugukorwo tugita uji champion na maundu mau ni mamwe maria makoragwo makirehe kunyitithania bunge na executive governor agakorwo ni araruta wira wake na ithu tugakorwo atiriri oversight role ituri nayo ndi na kikuniko na riu na ningi hanyure bado hena speaker nyumu ya assembly kwina speaker na kwina clerk no tongorisho ni muingi kwina andu cio the no nginya manyithanio nigetha matekuruta wira me hamwe ni wira murito muno na bunge ya Meru rimwe gukorwo mugithomwo mohoro-ini o muthenya ni mathina maria makiri kuo ndikiri wa Meru na ndibatie gukiaria on their behalf no rimwe ni tukiuga atiriri twanakorwo ndari bunge-ini iria mohoro matura mathomagwo haha ati no nduthurano kuria Murang'a na reke ngwire andu ni maumiaga kaingi thina umagira ha ni governor utarenda kwirwo kana ni governor kana ni MCA makona makenda too much from the governor ni miena eri tariu gikorwo ri governor uterikaga ni gukorwo na thina muno na MCAs no makuhakeruo andu aya mathuritwo uria uthuritwo na number 2 neo mena wanjiko mahinda maria maingi muno governor hihi njira iria hutho yake ya gukinyira mundu wothe hihi ni media tariu riria governor witu arari haha ni arahotire gukinyira andu aingi muno thiini wa Murang'a county no MCA gwakea akoragwo na andu ariku hau niwe ukoragwo agithie mathiko tariu no igwa hwae ndirari macaka ya kundu gwitagwo kiruru andu aria marari hau ni ndirahotire kwaria nao riu gakora governor angikorwo ni mundu wa kwihura githuri onake ndena munyaka na ni njugaga ni uikuruke level emwe na ithu twambate level emwe tucemanie gatagati na ngiurie ma MCA oria governor aragetha re-election yake itondu gutiri mundu ma governor makiri tamu ya mbere onawe no uguo retha gugathurwo hindi ingi koguo ri ni wega kuiganania atiriri ona governor ni agirirwo ni kugia na relevance yake MCA uretha relevance yaku na riria ugathi kuhoya kura
mugakorwo mukihoya kura kindu giki. But at the end of the day mukarona wira uria mwarutire ti uria mwaiguana kana mutahotanaga. Exactly. No undu uria unganjaga muno na Wanjiku muikia kura ni riri. Bunge ya Kirinyaga ni yaroirwo muno. Na governor wa iguru akeyomia muno thiini wa urutiri wa wira. Niguo. No turonaga gwakinya ni guikia kura magavana mamwe ni macokaga no MCA makainuka. Rimwe thuragia muikia wa kura rimwe mugagitwira cira tukiri hamwe to rimwe ti kwenda gwitu. Aya Wanjiku no arakoigwa. Haya teke tukirire he kindu ndirorio. Niroria inyumu ta MCA's account ni mugo confirm casuals wenye wamefanya job kama miaka mingi na sitaki kutaja kijana yangu. Please gagatiriri. Mishikuga riu ona tungienda kuongerera andu. Tutitikiritio ni watho. No tukiri andu aria makiritayaga amwe magagekua na riu nange magathi mawira mangi. Nange magathi mawira mangi. Tungirona maundu mau mothe no tuhote gwika atia kuihuria mathenya mau. Na kiuria kiu ni wega gicokio ni HR tondu nie ngire county assembly niwe uwi twina casual balance igana ni igana makirutite makiria ihinda riri na watho kiri very clear ungehe mundu wira ihinda rigana ona wagerirwo ni kumutua permanent. Na ndona andu ingi maragwita nguno andu ingi marakugeithia magagwita nguno ndirathoma haha message ino ni ikoragwo imsama kweli no riu ri ona mukirora gohoro wa thibitari ndero ngwire atiriri muno cio amathia makiria mioro wambatite oguo nginya kwanyukiru taru he barabara igereire hau ya mau ndire gwaku kiru ndikiritwo na mitone imwe ya rami na ndero andu aha matingiheni ino ni ndimitanisa makweni ni hana ikondo riunure thaici ni wona ikondo riunure rikoragwo ritendete twina thina munene muno na arimi a macani ndera maiguira tha tondu Kiru Tea Factory niyo yoyaga cai kuria Mioro na kundu gwitagwo Ruru na mauma ukoretwo Ruru nguonete Ruru ndarigwo niki ni Ruru gwitagwo Ruru okay Ruru okay Ruru niyo me mutito-ini fiu na kia muturi na njira mauma niwe nyitithanagia itura ria kia muturi na Kairo turacokia ngatho tondu contractor ni arekirite ni kirengite tomaramu no ihinda rirariho ngari ikigira cai Mioro iracoka kiria-ini igacoka Njumbi ni gwithio oe cai Mioro nyura imagine cost iyo murimi wa cai na impure twina kena wa UDA na ni njui ni umwe ukiri muhari wa mbere gukirobe barabara icio citu ciakwo ndiracokia ngatho tondu aikaria Kagongo marari na thina muno waga Kalink Road gataragerekaga na MP ni ndironie ni arahotire kwandikira contractor marwa na arahota gwikira maramu uri ngimuria tondu tukina thirikari njeru tumuhe ihinda inini na ni tu ica ikuhi contractors ni magukorwo magicoka wira na ni njui ona ko ni we wi haha hihi miario no angikiaria so ndenda kuhoya andu itu momiririe kidogo na ni njui twina bara ya divertirwo kundu gwitagwo kia muturi na ni njui kiuria kiu no kirorio uhoro ucio riu twina thirikari ya hasla na tuhana ta atongoria mathio na tukucokia metha-ini tukione barabara iyo yagireire gukorwo ni hari undu nderirie andu na ngira andu manifesto mau gavana aramwira nimo manifesto makwa tondu governor no ukoragwo akuwete blueprint kana kioneki ya the whole county no ni ndiracokia ngatho tondu riu ward fund ri ni gututeithia riu hana MCA ri ciraniro iria ungiari nacio ri ni ukuhota gucihingia no generally ni ndira support manifesto cia governor iria ri nacio to twekire siasa hamwe bisha cia kwa ndarutaga governor mwena uyu na ruto gatagati na ni ndi mwena uyu ungi ni kuga atiriri cioneki iria ri nacio ri ni ndiracifuata ituike cia gwika atia cia gukinyanira ongorwo ni dispensary andu akuria Kagongo Mioro twina dispensary ya tugukorwo tukihingura ndiramehaire mbeca andu a Mioro tha ici in a record of 3 months ni turahotire kurikia polytechnic yao ya kwamite miaka 4 nona ongorwo ni andu a Kairo ni turamera ni tukumakira thoko ongorwo ni andu akuria Kagumo-ini ni turamera dispensary ya Kagumo-ini ya Batio ituike health center na yena maternity na tumakire technique ongorwo ni kiria-ini for the first time MCA manyitanire na governor ni magukorwo magikira kilomita 1 ya rami
na icio nicio cionekire twĩ nacio iria cingĩkorwo igĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aitũ. Tondũ yanagiria kayo nĩ renda ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Baghdad. Yes. Loa Mathioya. Yes. Manjĩra ũthiĩ macerere. Kũu nĩ gwaku? Kũu nĩ gwakwa. Ũthiĩ kuo ũrore gabara kau wone ũgũtiga ngari ha. Nĩguo nderwo ngwĩre no matihenagia ndakwĩra andũ aya rĩ nĩ manjĩraga atĩ hau etagwo Baghdad ngari ndĩngĩkĩra tarũ kũraura. Baghdad nĩ ndĩkũĩ mũno na nĩ aratakwa mũno. Nĩ ndathomeire my secondary na kũu Kĩanda. Na ongorwo harĩ andũ manyitagĩrĩra na njĩra nene ona ongorwo nĩ kĩru yothe nĩ andũ a kũndũ gwĩtagwo Warũgara. Na ndingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ. Gwĩtagwo Warũgara? Warũgara. Na itũra rĩu no ngũthiĩ tondũ twĩna mathĩna maingĩ ma kĩmũhuko nĩ hĩndĩ twana tũragimara. He kamwana witũ ũrĩa tũhoyaga nĩ agũka ica ikuhĩ gũcerera. Nĩ ngathoma kanitha kwanyu mbere ya mwaka ũthirĩte. Nĩ kũrĩ gwĩtagwo Merere-inĩ? Merere-inĩ nĩ Merere-inĩ nĩ mĩoro ona kwendererwo ũrore na rũrũ wanjĩra gwĩtagwo rũrũ kũu guothe nderwo atĩrĩrĩ kũu guothe mũkĩaria na aheshimiwa othe tarĩu kwĩna mheshimiwa wa Kamacharia kũratiga gũtirĩ thibitarĩ. Kamacharia nĩ gwaku nĩ yani nĩ area yanyu ya Mathioya. Koguo mwĩgĩtuge Mathioya na Kĩru na Kamacharia na Kĩru mũithatũ. Haya kũratuĩka atĩ mũnyitane mũthondeke Mathioya yagĩre makĩria. No tareke ndĩyũrie atĩrĩrĩ na mũgĩthondeka caucus yanyu ya MCAs na kĩnake warora nĩ kwanyu gũkaga mbeca nyingĩ mũno cia macani bonathi na kĩnake mbeca icio nĩkĩ gĩcoka gĩtigaga kuoneka ningĩ ũtonga-inĩ wothe wa itũra ũkonaga atĩ kũruta taũni ya Mathioya kũrĩ ona ya Kĩru-inĩ kũrĩ ona mathĩna maingĩ mũno. Nĩ wega na nĩ nginyĩte handũ ngauga atĩrĩrĩ Kĩrĩa-inĩ no nginya kũrĩ na njĩra njega tondũ no nginya tũmĩbange na tũkũmĩbanga atĩa. Kahinda kararĩho nĩ ũndũ wa mathĩna andũ nĩ makoretwo magĩaka container mũno na njĩra nene kinya kũndũ tũkinyĩte handũ tũgakĩrũka kinya mawatho marĩa mangĩkorwo makĩrora mĩtũrĩre itũ. Rĩu he cukuru wĩtagwo Kaganjo ciana igĩthiĩ thukuru na Kĩrĩa-inĩ primary rĩu ciragera rami gatagatĩ tondũ nĩ twoire pavement citũ ciothe tũgĩciaka kĩndũ gĩtagwo containers. Niĩ nĩ njugĩte atĩrĩrĩ o ta ũrĩa Sakaja araugire nĩ egũcokia riri wa Nairobi ona niĩ nĩ ngũrũgama na kĩhoto njokie riri wa Kĩrĩa-inĩ na tũgũcokia tũtakũhinyanĩrĩria no nginya tũbange Kĩrĩa-inĩ na njĩra njega. Na nĩguo mbeca ici tũraria ũhoro wacio cia cai Kĩrĩa-inĩ nĩ circulate-aga kĩndũ gĩtagwo 1 billion o mwaka kuma cai. No mbeca icio tũtingĩciona tondũ aigithia arĩa mũndũ ũngĩ ngoroba ciake igĩrĩ ndangĩũka Kĩrĩa-inĩ. Andũ aingĩ a gwakwa marathiĩ gwaka ũthaya na marathiĩ ũthaya nĩkĩ tondũ ũthaya kwĩna plani njega waigithia waka nyũmba yaku nĩ kuona akombori no waka Kĩrĩa-inĩ ndĩkĩona. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Number 2 harĩ andũ metagwo green feather na hihi nĩ tũrĩgĩa na session ĩngĩ twarĩrĩria ũhoro ũcio ũhoro wa gũkuithia arĩmi mĩrigo mĩingĩ mũno ya marũni. Ũgakora mũrĩmi bonathi ĩno ĩkiuma ĩtinagio yothe akoragwo agĩeterera ĩno ĩngĩ nĩguo akombe hĩndĩ ĩngĩ. Na ũgakora ũteithio ũrĩa tũngĩenda taikaria macani nĩ wega twaranĩrie o ta ũrĩa tũronire Hasora araugire atĩrĩrĩ andũ acio nĩ marutwo thĩinĩ wa CRB na ithuĩ arĩmi a macani rĩ nĩ tũgakinya handũ tũmwaũre mĩrigo ĩyo ya marũni mau ona arĩmi a kahũa nona na mheshimiwa mũkora nĩ ndĩroka mbunge nĩguo tũkĩhĩtũkie policy ya iria na nĩguo andũ a Kagũndũ-inĩ magĩkorwo magĩteithĩka na ũhoro wa ciringi 5 ciĩgiĩ ũhoro wa iria. Ngwĩciria ũkĩrora thirikari cia county nĩ tũgĩtwo ũhoro wa thirikari cia county mũno na ũiguano wa MCA assembly yani mwena wa speaker Nyine Johnson Mũkuhe haya na governor na uruti wothe wa wĩra noguo ũngĩtwarithia county na mbere na nĩ ngwenda ũcokere hecigo wa gweta mũno cia bata hetwo na wasarĩ na kũrĩa executive na rĩrĩa kũngĩgĩa conflict no nyende kũria ma MCA tigai gwĩtigĩra gũtũria. We are ready to face the governor na nĩguo tũmũhe mathĩna maitũ. Haya kĩrĩa kĩa mũico tondũ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ mũrũmagĩrĩra maũndũ ma kĩbũrũri rĩu nĩ mũrona bũrũri ũgĩthiĩ atĩa ona ita MCA. Nĩ wega njuge Kamau kĩũria kĩu tũmenyerete Kamau nĩ ũndũ wa siasa gĩkĩ gĩtĩnjikarĩire gĩa Kamau siasa cia bũrũri nĩ tũraigua atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũrenda gũcenjia katiba na niĩ mũrũgamo wakwa hana ta mũndũ wa UDA ĩrĩa andũ a kũrĩa Mathioya matũthurire na njĩra nene. Niĩ ndĩreciria mũrũgamo ũrĩa tũngĩgĩa naguo wa gũcenjia katiba no tũcenjirie ũgai wa mbeca
wa one man one shilling. Nĩ tutige kwĩrwo Ngaraira nĩ arenda wabici yake. Niĩ ĩyo ndira support. Ongorwo nĩ tũrenda gũteithia andũ a kĩrĩma. Nĩ tũtware amendment cia katiba cia ũgai wa mbeca cia one man one shilling. Na debate ĩyo nĩ waririkana Njoroge. Nĩ twarĩ nayo mũno. Na mweshimiwa kanini kega mwena mũndũ wĩtagwo Kĩoni. Arĩa tũĩ nĩ magũka mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ maririe mũno ũrĩa Mount Kenya ĩngĩteithĩka na mbeca cia kĩ? Cia 1 shilling 1 cia 1 shilling 1 vote. Niĩ debate ĩrĩa ndĩrona ta ĩngĩteithia mũikari wa kĩrĩma. Nĩ ũhoro ũrĩa tũngĩona mbeca nyingĩ. Ũhoro ũcio wa Raila wa gwetherwo wabici. Niĩ ndirĩ part and parcel yake ya gwetherwo. Thank you kia mũico. Na nderwo atĩrĩrĩ haya ũkoragwo with the reigning MCA Scramble champion. Nondete. Nona haha ngena mũno tondũ haha nĩ hathomithagia maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wanyu. Kia mũico ũhoro wa GMO na waria na andũ kũ kwanyu ũguo watembe ũguo kĩru ũgereire harĩa kĩrũrũ ũikũrũke harĩa ũkĩringa rũĩ rwa thuruturu. Nĩ turuturu kana nĩ thuruturu. Hau na kana marakwĩra atĩa? Thank you. Njoroge no wega njuge nĩ thaka mũthako ũcio wĩtagwo Scramble. Na thĩinĩ wa county assembly ciothe cia Kenya ndarĩ namba 2. Wow. Koguo rĩrĩa itarĩ mbunge nĩ thakaga mũthako ũcio wa kwandĩka ciugo cia gĩthũngũ. Njokie kĩũria kĩa GMO. Yes. GMO nĩ discussion twĩnayo nene mũno bũrũri-inĩ na nĩ wega tũtikamĩhandũ na emotions. Tondũ bũrũri ũrĩa twĩna thĩna mũno wa irio. Tũtirahota kwĩhe irio cia kũrĩa. Na niĩ nĩ wega heo time understand ũhoro wa GMO rĩ ũhana atĩa. Ta rĩu nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ ngano ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩa tondũ bũrũri witũ ũtũraga ũimportaga ngano kuma kũrĩa Russia nĩ GMO. Actually nĩ BT. Nĩ BT. Noguo haya kia mũico nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩ gũkoretwo na task force ĩkoretwo ĩkĩũngania mawoni megiĩ ũhoro wa mũtaratara wa gĩthomo gatuĩka mũtaratara wa gĩthomo wanga CBC no ũrĩa kũragĩthire gatuĩka mekũdomicile kũrĩa primary school. Ndiũĩ we na nĩ mũthomi nĩnjĩona ha gĩthomo ndũtigĩrĩirwo na thutha. Hihi mawoni maku na mũrĩ ta atongoria mũrona atĩa kana andũ maramwĩra atĩa kũ ground hirĩngĩ maũndũ matanakinyĩra nginya thirikari? Ona niĩ ndĩ mũciari wa CBC. Kahoni gakwa nĩ karekire kĩgeranio gĩa CBC. Nĩ karagraduate na tũtukanĩirwo. Rĩu ona tũroragia atĩrĩrĩ. Ciana ici nĩ ikũgimara. Tondũ rĩu ciagĩthiĩ high school rĩ watukania mwana wa 6 na form 4 na form 4 kana form 2. Form 2 nĩo makoragwo na ũrugarĩ ũrĩa mũingĩ mũno wa kuma bully. Sorry. Maũndũ marĩa thirikari ingĩenda kũmĩcokeria ngatho. Ũguo maraugire CBC ikare thĩinĩ wa primary. Kiu nĩkĩo kĩheo kĩnene mũno kĩrĩa ingiuga maraheire aciari cia CBC. Tondũ tũrarĩ na ũgwati wa gũtwara mwana agatukane na mũndũ mũgima. Nĩ wĩ twĩna thĩna mũnene mũno wa drug abuse thĩinĩ wa macukuru maitũ. No atwara mwana ũtarĩ ũrakinyia mĩaka ya gũtua matua mega. Mwana wa mĩaka 12 nĩwe wa mũtwara agatukane na mwana wa mĩaka 16. Niĩ ngona nĩ tũragitĩrire ciana icio. Na no nyende kuga o consultation ĩyo thirikari ĩrekire ĩgiĩ ũhoro wa CBC maingĩ nĩ magũka nĩguo tũkĩhote kuona recommendation ĩrĩa tũngĩenda gwĩka nĩguo ciana ici ithutukanio na ici ingĩ cikĩrĩ thĩ. No nyende kuga nĩ maheo uniform ngũrani na ciana ici ingĩ. Ndio uniform ingĩkorwo ihana atĩa tondũ ciana nĩ ciĩkĩrire mĩbuto rĩu cia primary. Ko nĩ rĩrĩa twekĩraga inyatharĩ tũgĩga kuma grade 7 ĩkĩrwo ihe. No nĩ njũĩ nĩ magũka na mikakati ya gũtutukania ciana icio. Thank you muno. Mathaa maitũ ndĩrona nĩ mathira mheshimiwa na nĩ nderwo ona mũkĩaragia na MC arĩa angĩ ũkĩmahuipo mere maririkane andũ arĩa maragio nĩ therũ kana nũgũ mĩena ĩno ya na kĩanda nũgũ itirareka andũ marie nũgũ itirareka andũ marime ngina njigua na ndini kĩciũragia atumia no menye mutumia nĩwe mũgũnda ndĩtigagĩra mutumia na mutumia agĩtinda akĩmĩra ĩthiĩ ndĩngĩthiĩ. Twĩna mathĩna mau social problems nĩ wega hiũhie kinya kũrĩa gwitũ kũndũ gwĩtagwo Kangunu twĩna thĩna wa rwagĩ. Andũ acio matirakoma rwagĩ. He mũndũ ranjĩra meriko-inĩ mũndũ arakorwo ikĩtie magũrũ ikonia-inĩ. Ona gwakwa kwĩna thĩna wa therũ itũra rĩu wanjĩra rĩa Baghdad nĩ maramaka mũno tondũ matiũĩ kana nĩ makũgetha kĩndũ mweri rĩrĩa mbembe ciagĩtuĩka njũa. Na twĩna rũhonge rwĩtagwo ra KWS na no nyende kũria MCA wĩna kũndũ affected nĩ therũ athiĩ rũhonge-inĩ rwa KWS kũu Mũrang'a. Niĩ marandeithia tondũ ndathire kuo na makĩhe thigari.
na therũ ũrĩa ĩkĩte rĩ ũngĩthiĩ ũhũre rithathi ĩmwe igũrũ na rĩmwe nĩ tũkĩragwo andũ arĩa magitagĩra watho wa nyamũ matiĩtĩkĩtie kũraga nyamũ ũngĩhĩtio ũhũre rithathi ĩmwe hihi huti ĩmwe kana ĩtihie ĩmwe therũ icio no gũthama ithamaga no nĩ thĩna temporary na niĩ nĩ ngwenda twĩcirie atĩrĩrĩ therũ ici permanent solution yacio rĩ nĩkĩ tondũ andũ nĩ makũhũta therũ ĩngĩerekera mũgũnda nĩ yanangaga to kũrĩa nginya ĩkananga na nĩ tũingĩ mũnene mũno na nĩ tũingĩ tũkatue tũingĩ hihi mbona Njoroge kamwe kambaga gũcũthĩria tũrĩa tũngĩ gaikarĩte hau kona gũkĩ tũgakere ciũre hega clip karanirwo iNooro ndiramenya nĩ ihinda rĩrĩkũ na mũthuri ũcio nĩ augire therũ icio nĩ kũrehwo ciarehirwo nĩugaga onire ngari yokire ĩkĩrũgama kũndũ gwĩtagwo Gatanga na therũ ikĩhingũrĩrwo ũrĩa wekire ũguo ũngĩroconwo andũ wega mũno ũmũthĩ tuma na mũndũ ũgwĩtwo Morris Thuku andũ aingĩ mamwe nguno nĩ MCA wa kũrĩa kũrĩa gwĩtagwo Kĩru reke uga ũhoro na wendere andũ aku thigũkũ tũkĩrĩkĩrĩria mathaa maitũ nĩ mathira na tũtingĩongerera ũndũ ũngĩ nĩ wega mũno twerekeire mambura ma thigũkũ na no njuge hana ta MCA nĩ ndĩranyitanĩire na andũ metagwo Christian Warrior magĩkorwo makĩingĩra mĩciĩ andũ arĩa matehotete ũkĩmahe kamũtu kamwe ga thigũkũ tũkĩrĩanĩra na andũ arĩa angĩ mwena wakwa no ndĩmwendithĩirie thigũkũ njega tũgũkorwo na inyuĩ macinani tondũ ona nĩ ndĩrakĩhingire thigũkũ tũmwambunge mũthenya ũmũthĩ tũgũkorwo rũtha koguo tũgũkorwo tũkĩonana macinani mathĩna marĩa tũngĩkorwo twĩ namo kwa ihinda rĩrĩ nĩke mũkorwo mũkĩnjĩra na nĩguo harĩa wĩra ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria tũkorwo atĩ twĩna information ya maũndũ marĩa tũngĩenda gwĩka wa kerĩ nĩ ngũkorwo ngĩhingũra wabici ya January na wabici yakwa ĩmwe ĩgũkorwo kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ na andũ a Mĩoro tondũ Mĩoro nĩ kũraihu mũno na Kĩrĩa-inĩ ndamũheire mũruti ũmwe wa wĩra ũrĩa ndĩramwĩrire no nginya ethe wabici kũndũ gwĩtagwo Mĩoro nĩguo mathĩna mau tũrerwo atĩ Mĩoro taũni gũtirĩ kĩoro mũndũ ũcio ndĩraheire wĩra thĩinĩ wa Mĩoro agakorwo mathĩna mau nĩ maronekana na tũgakorwo tũkamahingia nĩ tũkũmũhe mũthenya wanyu ũrĩa ndĩkoragwo ngĩũka wabici tũrĩanagĩrĩra na nĩguo andũ acio kuma Mĩoro gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ Njoroge marĩhaga ciringi 500 gũthiĩ na gũcoka rĩu mũndũ ũcio angĩũka Kĩrĩa-inĩ age MCA nĩ wĩra mũritũ mũno na no nyende gũcokeria Huduma Center ngatho wa mbere nĩ ngoretwo ngĩmateithia na kĩndũ gĩtagwo birth certificate na mũndũ waihũririe birth certificate kũndũ gwĩtagwo Kĩambuthia rĩrĩa twarĩ na women rep Betty Maina birth certificate icio ciĩ wabici yakwa hena birth certificate makĩria ya 90 iria ngoretwo ngĩmũrehera no ũngĩkorwo wĩna thĩna no rĩ na notification rehe wabici yakwa nĩ ngũkũgĩrĩra birth certificate Mũrang'a na ngũrehere kana death certificate ndinanyita hau atĩ kuma Mĩoro na ndine ndĩrakĩona Mĩoro gũka Gacarage-inĩ ũkenya Kĩanga ũkinye Njũmbĩ ũkinye harĩa station icoke rĩu ũkewambate nginya Kĩrĩa-inĩ ciringi 500 netagwo Benjamin Njenga no nĩ twacokereria reke twambatĩkĩrie mũndũ ũgũkĩte gũkũ rũcinĩ niĩ rĩu ndĩrauga mũgeni aca gũtirĩ mũgeni ũkĩte gũkũ koguo ũrĩa ũgũcereire nĩ mũndũ ũĩ ũmenye twĩ college tũtiriaranagĩria ona twĩ nja ya ofici ndũkananjarĩrie nĩwanyita bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari nĩyo ĩtagwo na nyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre eka 5, no ũgũre eka 10, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Ũkĩre gabura cie kanyenda bafu yehane mwanga mwe. Mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ. Ũgwĩka ũrĩa ndĩrauga ũtagũthumbũra nĩkũhikia waceke. Niĩ ndakũrekeire tene mũno. Na gũtirĩ ũthomaga narĩ ũngĩ. Ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa gũtinia mũkwa wa ũciari. Naguo wendo rĩ. Nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa kũhika rĩngĩ. Nĩ ngoro ya mũndũ kĩũmbe. Anita nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgĩciria mwanake no akorwo akwenda. Mwanake ũcio nĩ akwendete Anita. Ũrirũ wa wendo. Gũtirĩ mũndũ ndĩrenda. Niĩ ndĩ sawa o ũrĩa ndĩ. O wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. No wendete ũrĩa ũngĩ. Mwanake waku nĩ mwega mũno. Rita na Karani
kana Prita na Rishab. Rishab, thina yothe ndirĩ ndona mũndũ mwĩhokeku tawe. Karani na Rishab matirato kinyithia. Mufango wa Pirithi Fina Sharin wa kunyamaria Prita ni ukugacira. Rishab. Hihi Karani na Rishab nimekubura oma hari uri. Ndikureka thukirie Prita muturire. Wirorere rugano ruru rwa gucanjamura o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano da inya cia utuku thĩinĩ wa Kundali Bagia. iNooro TV, muciĩ wa Ifindi Mwaki Mwaki. Ciũmbe ciothe irĩ muoyo nĩ igoce thiĩ mbere yake na nyĩmbo cia gũthathaiya. Arahũra muthenya waku na nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya Ngai. Thĩinĩ wa kĩbindi kĩa Hosana o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya Juma thaa 11 cia rũcinĩ. Wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa fatafata. Marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga kwĩra atĩrĩrĩ, ndĩenda ũnyũmbũkie nduthi ĩrĩ yagĩire mathagu rĩ. Jeci ĩno ĩretanyihĩire milioni 2.5 ithukaga. Ndathiĩte kĩrĩma-inĩ tuogwetha Ngai, ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ, nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa, Ngai wakwa arĩ na ũndũ ngĩatigĩire. Ndakomete nja-inĩ cikĩhota Jakubu, akomete andũ ana kũu Harani, ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria, nĩ harĩ ũndũ kĩmwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Mũciari hĩndĩ kwĩgaĩra ciana, agayaga irathimo ciake akeninĩra, tondũ nĩ mũndũ wothe kanyihanyiĩrwo, no Ngai ndarĩ hĩndĩ nyihanyihagĩrwo. Isaka arathima Jakubu atigirwo, na kĩrathimo kĩmwe akĩhe Esaũ, korwo nĩ gwaciarirwo mwana hĩndĩ ĩyo, ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ, agũcamacamithia irathimo nyingĩ, tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo, ndanyihanyiagĩrwo teithio nĩ irathimo. Arokũhithana maũndũ maku mothe, wabangĩrwo rũgongo agakũhitha kĩanda, matukũ makuwa matuo ma mĩtheko, umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ,
utige kugocagira undu inyumwe umenya ati ndi ngai wa irathimo nyingi amu ni ndinyihanyiagirwo ta mundu nigukurathima na rurimi rwaku nigukurathima na kirathimo kingi utige kugocagira undu inyumwe umenya ati ndi ngai wa irathimo nyingi amu ni ndinyihanyiagirwo ta mundu nigukurathima na kirathimo kingi utige kugocagira undu inyumwe umenya ati ndi ngai wa irathimo nyingi amu ni ndinyihanyiagirwo ta mundu. nä wega må no nä å ndå wa gå thiä na mbere gå ikarania na ithuä mbå rä tä kä rathimo kä ngä rä two nä må ndå gä two Samikei na må ndå kwena Samikei Cege wa Wili Mpendwa Sir James Shiroan Martin Janet na acio angä othe Daudi wa Chris Kamande na Regina acio othe tå rarä nao handå ira tä kä rä a thigå kå må thenya wa ira må geithie må no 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 na mä re aini othe a bå rå ri å yå nä må koragwo mwä mathaga maitå harä a hothe må rä må ini wothe wa bå rå ri å yå ona nyå må gä na thigå kå njega hä ndä ä no tå rorete mambura ma Christmas rä a tå ingä re ndereti itå ya kerä må thenya wa må thä no må thä twä na må taramu wa maå ndå megiä å horo wa å rä mi uria ungikorwo haria hothe uri maga kaundu karia gothe wikaga kegie uhoro wa urimi uria ungitigirira ati ciringi iria uragia na mugunda ucio ni ongerereka tondu ringi ni kurima marimaga no gukawike mathabu mwire tikira mathabu yakire urathukomire na hinya uria urutite na mbeca icio ciothe witiriire hau wona ringi amwe tukorwo tukiruta wira wa tuhotu na mutaramu wa maundu macio megie uhoro wa urimi gwikorwo na kiuria kana woni ndumira etagwo Benjamin nake tumunyite ogeni na nguciari ni tere kuria mbere guka haha mitambo-ini iNooro rucini nä wega må no Mr. Njoroge na ngwenda kå geithia erori yothe iNooro må rä ega tå rä ega må no asante sana na karibu Benjamin Njenga we wä må taramu wa maå ndå megiä å horo wa å rä mi no å taramu waku nginya wanaruta nginya mabå rå ma nanja nä ndutä te mawä ra na nä ngoretwo ndä å rä mi-inä more than 15 years rä u na nä nyendete kwaria å horo wa arĩmi to naniĩ mwenyewe ndĩ mũrĩmi ngũrĩte bamĩrĩ-inĩ ya arĩmi na no nyende gũtarĩria arĩmi ũrĩa mangĩhota gũ succeed na tatũre ũrĩmaga kĩ by the way rĩu rĩ nĩ nĩmagĩra kũrĩa maĩ mahiũ nĩ ndĩ ng'ombe nĩ ndĩ mbũri nĩ njigaga tũgũkũ ona kũhanda tũmatharũ mboga nani mwenyewe nĩ ngoragwo ndĩrĩ o mũrĩmi we wĩ champion na kũringana na nginya mũndũ agĩthoma biodata yaku kana maũndũ marĩa makwĩgie nĩ ndionire kĩmwe nĩwe warehire nĩwe wa revolutionizire ũhoro wa arĩmi ona gũkoragwo magĩtĩkĩrio kũiga insurance atĩ ona ngũkũ no ĩroke gũkua nĩ ĩraigĩrwo insurance atĩ ng'ombe no ĩroke gũkua nĩ ĩraigĩrwo insurance ũndũ ũcio we wĩcirie na njĩra ĩhana atĩa rĩu rĩ kũu kwarĩ mwaka wa 2011 na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa no ngĩhota kũrora thikũ ici nĩ gũkorwo na thĩna wĩtagwo climate change ũrĩa mbura yauraga tene tiguo yuraga hĩndĩ ĩrĩa twahandaga tene tiguo thaa ici ũngĩhanda na ũkorwo na mbura na nĩ ndakorirwo ndĩ na timu kana kambuni ĩrĩa twahotire gũkorwo tũrĩ a mbere kũhota kuonania mũrĩmi mũnini wĩna nuthu ĩka kana wĩna ĩka ĩmwe no ahote onake kuoya insurance nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa arĩma rĩ na nĩ kwagĩa riũa rĩ mũrĩmi ũcio akahota kũheo kĩndũ nĩgetha akahota gũcoka ũrĩmi-inĩ rĩngĩ tondũ ũngĩrora ta hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi ahanda mbembe ciake mĩeri 6 mĩeri 9 nĩ ciaga gũkũra na ndanagetha kĩndũ ũrĩa gũcokaga nĩgetha ahote kũrĩma rĩngĩ mwaka ũngĩ rĩ ũthiĩ ũkaigua nĩ endia gabũri gake nĩ endia ng'ombe yake nĩ endia ngũkũ ciake ũgakora mũrĩmi ũcio rĩ no gũcoka aracoka thĩ na hĩndĩ ĩyo mũrĩmi ũcio no ahote kuoya insurance ahote gũtransfer risk ĩyo kwĩ insurance company o ta ũrĩa naniĩ nawe Njoroge woyaga insurance ngari ĩngĩgũthwo rĩ ũkahota kũrĩhwo insurance handũ ũthiĩ ũcoke ningĩ mũhuko kũhota kũgũra ngari ĩyo rĩngĩ kana kũmĩthondekithia ona ũrĩmi noguo no ũhote kũrĩma indo iria ũtangĩhota gwĩcontrol tuga cia Ngai rĩ kĩngĩaga kũhappen ũguo mbura yage kura rĩ nĩ ũkũhota at least gũtransfer risk ĩyo kwĩ insurance company nĩgetha mbura ta ĩyo yaga kura rĩ ũkahota kũrĩhwo nĩ insurance company ndũkwendia ng'ombe yaku ndũkwendia mbũri yaku ũkahota mwaka ũyũ ũngĩ gũcoka oho ũkagũra mbegũ na ũkahota kũhanda rĩngĩ insurance ĩno ĩ goro tondũ rĩu ndakĩimagine ĩko o ũrĩa risk ĩ high toguo premium ĩkĩrĩ igũrũ kana gũthiaga atĩa
niguo nä gå thiaga kå ringana nä insurance ä rä kå rakioya na bado nä kå ringanaga na å rä a gå kä negotiate wä ta må rä mi må nini rä mwe nä koragwo ä hinya rä ngä gå thiä kwä insurance company å kahota kwä negotiate ra no må ngä korwo mwä ngurubu ka rä ngä må rutaga wä ra na makundi nä må korwo må kä negotiate insurance må ka make sure nä mwahota gå cover risk ciothe to mbura nä kå rä nginya mä nä kå rä maå ndå mangä kå rä diseases ingä nginya mbembe icio cingä gä a na wage kå getha å rä a å rendaga rä u no å hote kwä negotiate ra no insurance nyingä nä å gå kora nä irä insurance ĩyo ya mĩmera na bado ng'ombe tondũ ona ũngĩrora Mr. Njoroge okorwo nĩ ta ng'ombe arĩa marĩithagia ng'ombe ta niĩ rĩ nĩ ũgũkora ng'ombe ĩmwe nĩ ya 150 200 ng'ombe ĩyo no ũngĩrora nĩ ta gakari tũkari thikũ ici ũngĩona twa 300 400 koguo wĩna ng'ombe ta igĩrĩ rĩ nĩ ta wĩna ngari ng'ima gwaku ng'ombe ĩyo ũngĩkorwo ndũramĩoera insurance rĩ nĩ mahĩtia mũno tondũ yakua nĩ wate mbia icio na nĩkĩo ũkoraga rĩmwe mũrĩmi nĩ ageria gũkĩra no kaũndũ ka happen mũrĩmi ũcio nĩ agwa na ndacokaga gũkĩra rĩngĩ rĩu nĩ gũkwendwo tũgerie ku encourage arĩmi aitũ kũhota ku embrace insurance na nĩ ũndũ wa kwaga trade gĩe na training yo ona thirikari ona county cihote gũtrainia arĩmi kuonania wega wake wa insurance yo no ningĩ ona gathĩna kau ka happen rĩ no cio insurance cikahota gwĩka atĩa kũrĩha mũrĩmi ũcio to ningĩ nĩ kũgĩaga gathĩna rĩngĩ mũrĩmi nĩ ng'ombe yake nĩ yagĩkua nĩ arĩ na insurance ndanarĩhwo agakĩũria insurance nĩ yake rĩu nĩ wega mũno mwena wa mũrĩmi abundithio nake mũrĩmi ahote ku embrace ũhoro ũcio wa insurance na mwena ũrĩa ũngĩ wa insurance company cihote kamabundithia na hĩndĩ ĩyo na ũndũ ũcio wekĩka rĩ makahota kũrĩha mũrĩmi ũcio haya ĩyo nĩ ũhoro wa insurance another challenge ikoretwo ĩkĩgia arĩmi mũno nĩ access ya credit rĩngĩ mũndũ nĩenda kũhanda mũgũnda no mbeca cia kwanjĩrĩria kana capital ya kwambĩrĩria ĩkaga na rĩu mũndũ nĩarigagwo atĩrĩrĩ ũthiĩ ũkoka mbeca rũni kana ũkoe rũni bengi na ũrenda kũrĩma na nĩ wacoka ningĩ wanjĩra kũrĩma no gũkorwo kwĩna risk ingĩ nene nene ũrege gũkinyanĩria kĩrĩa ũrendaga ũgakora andũ aingĩ nĩ marathiĩ mũndũ akahĩngwo ũrakombete mbia ici na kinyanĩra no access ya facilities cia credit nĩ kũrĩ na makĩria kũrĩ mũrĩmi mũnini rĩu Mr. Njoroge ũrĩa ingiuga ũhoro wa access to credit rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe arĩmi aitũ nĩ marĩ guoya na magĩaga guoya nĩ ũndũ wa gwĩciria gũthiĩ kuoya rũni akona ũcio nĩ ũndũ mũru mũno wa gwĩkĩka no rĩu rĩ ũngĩrora rĩ nginya anene aitũ nginya ma MP ona niĩ nginya onawe ithuothe tũkoragwo na marũni koguo na mũrĩmi ndagĩrĩirwo kuona rũni wĩ ũru kuoya rũni nĩ ũrona tondũ ndũngĩhota ku develop tondũ gũcokanĩrĩria mbia nĩ gũtĩkaga time nĩ ũrona na rĩu rĩ ũngĩenda gũkorwo nĩ ũrenda kũrĩma wega rĩ no mwaka ũkorwo na mbia cia kũhota kũrĩma wega rĩu rĩa kerĩ rĩ nĩ tũkoretwo na thĩna mũno kũrĩ andũ arĩa maheanaga credit services ici marũni maya kũrĩ arĩmi matirĩ mahota ku adopt services ciao ũndũ cingĩhota kũruta wĩra na mũrĩmi ũcio wĩna nuthu ĩka kana mũrĩmi ũcio wĩna ĩka ĩmwe nĩ ũndũ wa kĩ tondũ bengi wathiĩ no megũgwĩtia rĩrĩ record farmer ingĩ matigaga record nĩ megũgwĩtia financial statement arĩmi aingĩ ona matirĩ bengi kana ona arĩa mena cio rĩ nĩ gũtĩki time ona gwĩka atĩa kũhota kũneana indo icio arabu rĩ apply rũni rĩ ũgakora ruoya wiki igĩrĩ mweri ũmwe by the time rũni rũu rũrauma rĩ mũrĩmi mbura nĩ yurire na mbura yathira rĩu kũngĩhota kũgĩa na structures kana makambuni marahota gũthondeka process ĩyo ĩkahota kũruta wĩra na mũrĩmi ũcio ũrarĩma ĩka ĩmwe mũrĩmi ũcio ũrenda rũni mbura ĩtaurĩte nĩgetha mbura by the time ĩraura rĩ nĩ ahotete kũgũra mbegũ ciake nĩ ahotete kũgũra fertilizer yake na akahota kũhanda wega nĩgetha ahote kũgetha rĩu hau nĩho hakoretwo na mathĩna mau no nĩ ndĩrakena at least Kenya nĩ tuhotete gũthiĩ na mbere mũno nĩ ũndũ wa technology nĩ ũndũ wa M-Pesa nĩ ũrona ta rĩu tũraronchire Hustler Fund nĩ ũrona nĩ ĩrahota gũkinyĩra mũrĩmi ũcio wĩ kũrĩa ground na thimũ koguo na thaa ici rĩ arĩmi aya no tũhote kũgerera innovation na technology rĩ tũhote gũteithĩrĩria arĩmi aya ũndũ mangĩhota gũkinyĩrĩrwo nĩ credit services no mwaka tũcenjie processes okorwo nĩ mabengi no mwaka macenjie processes mahote kũmenya atĩ mũrĩmi ũyũ ndarĩ bank statement mũrĩmi ũyũ ndarĩ record mũrĩmi ũyũ ndarĩ balance sheet nĩ atĩa ũngĩhota kũruta wĩra na mũrĩmi ũyũ na ũhote kũmũprocessera rũni rwake na rũhote kũmũkinyĩra na make sure nĩ ahota kuona indo ciothe
okorwo ni uramuhe roni tia kumugurira tu fertilizer tia kumugurira tu bebe arenda kila kindu ni arenda fertilizer ni arenda bebe ni arenda insurance nigetha angirima ri na kwage kura ri ni kuhota kurihirwo niki ni insurance company na makiria ni kwenda ona trading nigetha agatrainwo wega ukuhota kurima atia nigetha one mbia nigetha uhota gucokia roni rwa fengio njenga nigetha ngucaria ndamenyire mwari kuria bururi-ini wa Morocco guthi guthomithia githomo ngari gwa atiriri handu ha mambe mututhomithirie andu aitu guku Kenya ri maraba guthi guthomithia nginya maburi mananja nigetha ngucarie githomo iki mwatwarite Morocco mwathia kumathomithia ki na ni ata tungicoka kindu kiu niki tungiboro kuma kumwa mathomithirie uturehere nigetha murimi ura kwirora guku Kenya ona kiagunike na githomo iki kianyu riu hindi yo ndathiite Morocco ndathiite ku discuss uhoro wa uria fertilizer usage ingiingiha he arimi anini tondu ona ngirora thiko ici ni ugukora Kenya ni tustraguraga na maundu ma food security no wona tutire na irio ri ti ati tutire tiri mwega twi tiri mwega muno turi andu mekio Kenya na andu athomu na ni thina uria ukoraga hindi aturaga irio ri no production itu ithi muno na production itu ithi ni undu murimi ndarahota kuona kiria kiothe arenda nigetha ahota gwika atia gu succeed okorwo ni urathio ugakora murimi no aragetha ngunia 7 na ingi mugunda ucio ri wagiirwo kugetha ngunia 40 kana ngunia 45 no niki kiratumage kugetha mbembe ta icio undu wa mbere ni twaria ndari na mbia ni ndi January ni atwara cukuru ciana ni uma Christmas hatire mbia na ni ageirwo kugura fertilizer na ageirwo kugura mbembe ugakora mbia icio ndari na ndanahota kugura indo icio hindi awaga kuhuthiza na wage kuhuthira fertilizer iri yagirire ri murimi ucio kuongerea kuma ngunia 7 nginya ngunia 40 kana 45 ri ni hinya muno riu ugakora atiriri ni atia tungihota ku unlock nyamu iria yetagwo access to fertilizer he arimi aitu a Kenya na ni arimi aria nini ya ikemwe na ika nuthu riu ri niho hau twa discussaga na kindu kia giokire muno ni uhoro wa financing ni atia tungi unlock financing he arimi aya tondu fertilizer ye goro ona tha ici ona hena subsidy ri no urakora nginya 3,500 no hinya murimi wa kawaida kuhota ku afford mbia icio hamwe ti ati ndangiona no ndangiciona hamwe riu hangigia mundu urahota guka kumurihira ri murimi akarihaga kahora nginya akagetha ri murimi ucio ni ateithika riu tungihota ku unlock financing ino ri nigetha murimi ahote guteithika ri atrainwo ri aheo insurance ri ni tukwambia kuhota kusolve uhoro wa food sector mweka nginya ikaithatu ni makihota gugi support farmers yao na no wega ni marahota gu support nginya ki mabururi mage ma Africa riu tungihota ku combine effort na partnership ta mabururi ta mau ugakora Kenya ni turahota ona ningi tukagia partnership na mafegi tukagia partnership tukahota gutrainia arimi tukahuthira technology tondu Kenya twi mbere muno no horo wa technology na technology yo tungimihũthĩra wega ri tukuhota kukinyira arimi tutangihotire go makinyira mbere angikorwo mobile companies ni irahota kumakinyira na ikamahota kumaserve wega ri ona agriculture no tuhote kumakinyira na indo iria marenda na nigetha mahote gu succeed haya he ona toguku no urutite wira America na ni warorire uria America niki gituma America mate ku maximize output yao ona kana mena access to credit gukira ithue Kenya ugakora mundu taruni Kenya gutumira mami mbeca cia mahuti ndimutumire mbeca cia irio na bado iria riria gathuko bado no kigwa no arakaya riu nigukorwo na kindu gitagwo support systems tondu ungirora onoko ni mathina maria tukoragwo namo muno Kenya ri ni ndakwira ni low production no ungirora low production yukanite na ki tiri tu naguo mwega andu aitu ni athomu andu aitu mekio niki kiratuma tukorwo tugistruggle bado na kuhota go produce ta murimi ucio we America kindu kia mbere training tuhote go train arimi aitu nigetha bahote kuhuthira maundu ma kisasa okorwo ni mechanization mahote gwika mechanization ni uria kwagiriire okorwo ni mbegu mahote kuhanda uria kwagiriire okorwo ni fertilizer mahote kugia na fertilizer njega ya tiri uria wagiriire fertilizer ya tiri kuringana tiri wao na mahote nimekuhota kugetha na mahote gukinyia kiwango gia production kiria ki murimi ucio ya America taru ngirora ungithieta North America murimi wa North America ara produce almost 5 times bebe kuringana murimi wa Kenya
kĩrĩa ara produce. Koguo mũndũ wa Kenya angĩhanda almost ĩka ĩmwe 5 times. koguo mũndũ wa Kenya angĩhanda ĩka ĩmwe na mũndũ wa America kũu anjĩra North America ahande ĩka ĩmwe ũrĩa akĩgetha mbembe ikonia rĩmwe mũkenya ũrĩa aragetha ithano the same area 5 times. No nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ arĩ they are more mechanized, marahota ku reduce cost, marahota kuhanda ũrĩa kwagĩrĩire, marahota gũbuata spacing ũrĩa wagĩrĩire, okorwo ni fertilizer ni marahota gũthondeka fertilizer kũringana na tĩri wao, ni marahota ku make sure fertilizer ĩyo nĩ enough, ni marahota kuhanda